Dane goroshito itweke imwe Ravi magwatane Reno itweke Yahu kugo Shidya Adwaito makomenye Wegai wa mawe moyo moheya ni moyo to heya gehinya to hige mitwa eria twehe tire nare twaria gai Atene tore hujagia gumoya kugai Togoye wewe Rigo ito tware Kiawe rato Kemo Shio shosho waigo Mwathani agoshwo rĩngĩ. Amen. Tukwambĩrĩria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo namba 194 iria njerũ na iria ngũrũ 153. Ngoro yakwa no mũkumie kumia ũrĩa mũnene tondũ ndĩmũkũre nĩwe ndonio mũinĩra mũgocei mũinĩrei mũthamaki mũnene tene nĩateithagia andũ akamenda mũno ma nake rĩu no mũtugi ndarĩ agarũrũka mũgocei mũinĩrei wenda garũrũkaga ota aciari aitũ noguo atũreraga atũtwaraga na njĩra oka ũrata twana mũgocei mũinĩrei tondũ nawe mũiguaga tũguana ta mbũya mũtĩ rũciũ tũtikonoho ĩndĩ ũhoro wa Ngai ũtũraga ũguo mũgocei mũinĩrei nawe mwĩhoko witũ nĩ inyuĩ ana wake mũtitwage kũina riũa nawe mweri nawe gathĩko mũgoca mũgocei mũinĩrei ithe witũ ithuothe. Ciugo cia gũtũtongoria rũcinĩ rwa ũmũthĩ cikuma Afilipi 4 mũhari wa 14. Ngĩerutanĩria gũthiĩ ona mbere nĩgetha ngakinya handũ harĩa hagakinywo na ngaheo kĩheo kĩrĩa gĩkaheanwo nakĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo nĩguo thiĩ igũrũ. Nĩtũhoe. Ngai mwega na mũtugi rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwoka mbere yaku twĩnyihĩtie Ngai
Tuyuka mbere yaku Ngai thaa itwa matu-inĩ nyũmba-inĩ yaku tũgũcokeria ngatho tũgĩkwambararia tũgĩgũtĩo na tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai kĩhoti na Ngai wĩiguaga. Nĩtwahera mehia maku Ngai thaa itwa matu-inĩ rũcinĩ rwega Ngai, nĩgetha ũhote gũthikĩrĩria ngatho citũ iria twakũrehera thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai thaa itwa matu-inĩ. Nĩtwoka Mwathani tũkuĩte mĩrigo mĩritũ twakũhoya kwaũrwo nĩwe Ngai thaa itwa matu-inĩ, tondũ twĩraga tũkũhoe nĩ ũgũtũigua Ngai thaa itwa matu-inĩ. Rũcinĩ rwega nĩtwakũhoya Ngai wambanĩrĩrie na ithuĩ Ngai thaa itwa matu-inĩ, ũtuĩka gatagatĩ gaitũ ona kĩrĩkĩro. Twahoya ũguo Ngai twĩnyihĩtie mbere yaku, wega-inĩ waku na ũtugi wa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Praise him. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Twambararie moko maitũ na nĩgetha tũthathaie Ngai. Gotile wako ananiona Jesu, Gotile wako ananiona gotile wako ananiona Jesu, Gotile wako ananiona gotile wako iganana na Jesu, Gotile wako ananiona twakuabudu
mwathani gutire ngai ungi uhana tawe na gutikagia ngai uhana tawe niwe wombire thi no kiumba iguru ugitumba ithwe ta andu Jehova na gitumi giaku we mwene no gituiga guku thi no Jehova nigetha tukugocithagie nitwoka rucini ru rwega kwambararia wega waku gugutia kuga ni wagirire ni tondu gutire ngai ungi uhana tawe ni tondu ngai witu ni uturite utumenyereire mundu rita riake utuhete miaka mwanya Jehova na ni uturaniti hamwe na ithwe mere itu ni turaga functionaga wega ngai the wa matuine ni turambararia ritu raku na tugakwira ni wega thengiu mwathani ikiro ciothe irio tukiritie thengiu ngai witu ni muthenya wa umuthi watanyitwo o mwaka muthiru Jehova ngai na riu ngai witu ni wetikirite kuukinyaniria ni twakwira ni wega ngai ithuĩ tuteithĩtie ugatwarahura ithuĩ wikirite ngoro mwathani ya wendo wa guka thiini wa gikaro giki na gukwira ni wega na gugucokeria ngatho ni twauga ni wega mwathani tondu wa gutwitikiria gwika uguo ngai witu au ni twoka maguru-ini maku mwathani thiini wa gikaro giki gitanitio na ritwa riaku kiria ugite tungikaingira kuo twina mehia na tuke twirire ona mangigakorwo matunihite ta gakarako ngai witu ni ugatwika wa guturekera nikio ni twoka twinyihitie ngai witu tugikuria na gitio witikire guturekera mehia mothe mundu rita riake ngai witu na nigetha utuke wa gutuiguira mathaithana maitu ngai witu twi haha muthenya wa umuthi turi athuri na atumia na kana iretu nginya ciana iria nini tukite tu nigetha tukurongoye tukite tu nigetha twethe wega waku ngai na riu mwathani twakuria na gitio ngai witu ni tukwenda roho waku mutheru aikuruke thiini wa giikaro giki mwathani na nigetha atwaririe nigetha atuikarie nigetha atwire uria akwenda tuikare na uria akwenda tuikarage twiho mwathani kuigua twiho gutarika ngai wa matuine twiho guthikiriria ngai the wa matuine na kugaruruka na riu Jehova muthenya wa umuthi ni muthenya wa atimia ngai wa matuine na ngai witu ni wendete atimia muthamaki ni tondu nginya hindi ria akana gakuite mwathani na ngai witu Jesu akihituka itura rimwe akiona andu mariraga mari kundi nene mwathani ati ngai witu ndahutirio ni kiriro kia andu acio otiga riria onire nyina wa kana uria ariraga akihutio ni undu ucio na agitwika wa kuriukia kana kau mwathani nikio tutiroyo undu wa muthenya wa umuthi wa muritwo uri wa atimia tutirawoyo uguo na itheru ni turamenya mwathani ati uri thiini witu na ngai witu ni ugutwika wa gututongoria ngai witu ni turagucokeria ngatho ni tondu wa mutimia wothe muiritu wothe ukinyitie maguru make thiini wa giikaro giki ngai na ni twi mwathani gutire mundu uriuma uguo uria okire ni tondu wiho gututhondeka ithe witu ni twarehe mabataro ma ngoro citu mwathani ni tondu ni umoe ngai witu no ni utwirite tukwirage kaingima riu mwathani twarehe arwaru mwathani ara mangikorwo marwarite makarwarira micine na angi makarwarira mathibitari-ini magakoma kuu ngai witu gutire handu mwathani ritho riaku ritonaga twagikabithi maundu macio mothe guoko-ini gwaku ngai umaririkane ndawa marahuthira ituike cia kumateithia na ndagitari na nurses ara marutaga wira muritu muno Jehova wa kurigita arwaru Jehova maira mara tutangihota twamakabithi moko-ini maku ngai ungituika wa kumekaga maundu mega na mautugi mwathani ona mundu ungi ungikorwo ari thiini wa giikaro giki Jehova na ni okite nigetha umuhonia mwathani twika wa gutuhonia mwathani twika wa gutukumira mirimu mwathani iria tunyaririte Jehova mirimu ya kansa mwathani ni tugumeire muno mwathani na ni twamithitanga korwe rucini rwega ngai witu tugikuria mwathani witikire gutukumira murimu uyu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mehia mara tungikorwo twikite mwathani mangituma tutwike a kuhera Jehova twika wa gututheria na thakame ya Jesu Kristo thiini wa muthenya wa umuthi thiini wa giikaro-ini giki Jehova uri mwihokeku twirite maundu mara tukahoya na ritwa ria Jesu nitugatwika a kuhingirio na mitunde ria Jesu ahurirwo mutharabaini ngai witu ni turihonaga mwathani ni twagwita mwathani ni twakuria mwathani ngai wa matuini aria marwarite mwathani witikire kumahonia matikainuke uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki ni utuhete indo nyingi mwathani twina ngari twina kivikivi twina meithikiri ndege meri na megithi iria tuhuthagira hindi ya tugusafiri tugithie thabari ngui na ndaihu nacio ciothe mwathani ni turacikabithi moko-ini maku rucini rwega andu aria othe maracihuthira magithie thabari ngai witu rekio mahetha cia rugendo ngai reke mwathani utwarane nao ni twaregana na mitino ya barabara iria turaigua o mahinda mwathani na igatwika ya kuninaga andu mwathani na reti iri iguru muno
maundu macio mothe ni twakunengera Ngai ati riria tukuhuthira bara Mwathani reke roho waku akoragwo na aria maratwarithia indo icio na nigetha macitwarithagie kuringana na uria we ungienda nigetha Mwathani mioyo etige kura ni turerekereria guoko-ini gwaku Ngai na riu Mwathani tondu utwirite tukuhoe Mwathani na ni ugutuhe turingaringe murango na ni ugutuhingurira ni turauga ni wega ni tui maundu maria mothe tugukuhoya Ngai witu ni ugutuiguira tha muthenya wa umuthi turagucokeria ngatho ni kiheo kia mbura kiria uturiirie ni turauga ni wega Mwathani ni tondu ni tukuhuna na ni uhunitie nginya nyamu cia githaka na manegene ni meguthira Jehova twahuna Ngai tutigutetia thirikari Mwathani ni tondu twiyoeire maundu ma tugatetia president na ara marathana tuhanite tario turatua tario Ngai ni twahera mehia macio ni tondu ni kurigwo turigitwo ati we ni wohunanagia we ni weuragia mbura Ngai witu andu makagetha irio makahuna no muthamaki wa thi ndangihota kuria mbura ona ndangihota kuhunia andu Mwathani ni tondu ngiuga ni riwa rikugia gutire mundu ngihota kuria mbura tiga we turekere mehia mara tutetete tugatetia mundu tukaga gukwenyihiria tukuhoe ni twamahera na Ngai witu ni tuonete utugi waku ni uturirie mbura na Ngai witu ni turona irio iri mugunda na no tugutuika andu a kugetha kindu na tutuike andu a kuhona Ngai witu ni twarehe kanitha waku Mwathani mahinda-ini maya twakuria urathime aria matongoragia kanitha makerutira maundu maritu muno athuria kanitha Ngai wa matuini ni twamaiga guoko-ini gwaku na deaconesses ni mekaga mawira manene muno thiini wa nyumba yaku na nigetha nyumba yaku ikagia na riri Ngai nio mabangaga nio marokaga tene nio mateaga mahinda mao Mwathani magatiga mawira mao magacemania na nigetha wira waku uthi na mbere Jehova tutingiriganirwo ni kumahoera Ngai witu marathimage hindi ciothe rathima miciao ciana ciao Ngai witu kameka maundu mega na mautugi na ndukanareke mage kindu mangiruta thiini wa nyumba ino tondu ni role models citu Ngai na nigetha tuhotage ona ithu kumarumira rathima members Ngai witu aria metikagira guka na gukumathia magakua mirigo ya kanitha Jehova magakua korwo ni mathire korwo ni mbeca irendekana makaigirira cianda-ini ciao na magetikira kuruta indo ciao na nigetha maundu macio mothe magathie wega thiini wa nyumba yaku Ngai ni tukwenda kuhumba nyumba ino yaku riri Ngai witu turatuhumbaga micii itu tuteithie kugia na ngoro cia wendo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona muthenya wa umuthi Mwathani tukite kwenda kuhumba o nyumba ino yaku Mwathani riri turi gikundi kia atumia guild na nikio Mwathani twina muoroto Ngai witu uria twina guo muthenya wa umuthi ati baba no twende kwigira na mbathi thiini wa kanitha uyu Jehova itanitio na gikundi kia guild Ngai witu na nigetha Mwathani yone kabara ngumo na ugociga gucokerera Ngai witu na andu aingi makeririria nginya kuingira thiini wa gikundi kiu kia women's guild ni tondu Mwathani ni marionaga ni gikundi kirathime gituteithie kuhora indo citu Mwathani muthenya wa umuthi na nigetha baba project ino ituike ya guthie na mbere tuteithie kurugama Mwathani na Ngai witu na gugucaria na gukumathia na tweka maundu mara makugocithagia Ngai witu ni uri twekaga maundu mega na mautugi ni tuwe Ngai witu ni ugutwika maundu mega ni ukurathima members na Ngai witu ni ukumateithia maruta indo ciao ituike cia kuruta wira uyu Mwathani tondu ni wira waku na riu Mwathani mwega ni turakuria kiambiriria gitagati nginya kirikiriro kiega na tugacoka ningi no tukire ni tukwenda kurathimwo na kuheo irio cia roho mutheru irio tutumaneire muthenya wa umuthi Jehova ni tukwenda gucigwa ni tondu nicio itureithagia na nicio ituturagia na gukinyukia na igatwikagira hinya hindi ciothe ni tondu kiugo giaku kimwe ni gituragia mundu mwe ni tukwenda kuigwa kiugo kiu Ngai witu kiria Mwathani utumanite na ndungata ya mundu wa Jehova ni twakurio twike wa kumurathima ni tukwenda kwaga kumuona tukuigue Jehova Ngai ni tukwenda gugithikiriria na ni tukwenda gugwathikira riu Mwathani ni twamurathimithia hari we Ngai mwike maundu mega reke maundu mothe maria ukwenda atwire atuike wa gutwira Jehova ni tondu ni wo mutumite na riu Mwathani mwega tuli haha na ni tukwenda guthikiriria kuma kuri we Ngai witu ni we twetereire iguru rigie maundu mothe rathima ithuothe turathime ithuothe ara tuli thiini wa nyumba ino ona ara maroka Mwathani mari njira-ini itikira kumahiuhia na nigetha Ngai witu tutuike a kunyitanira hamwe na ni thiini wa ritwa riaku itheru na ria murugu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen ithe witu ori iguru ritwa riaku ni riamuro uthamaki waku ni uke
ora wendete we niweka guku thi tureka kuu gwaku iguru utuhe muthiro citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu tore ithu tuhagirira matwihagia ndugatutware magerio-ini no gutwonokio tonakagia uruini ni undu thamaki ni waku na hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Riu gaka ni kahinda kangi ka praise team. Praise team marumirirwo ni church choir. O damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu pale Kalvari inaweza kutuponya. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Yesu kanikuta jangwani akaniambia nenda huko Yerusalemu. Yesu kanikuta gizani akasema kimbilia Yerusalemu. Mimi ni kipofu, mimi ni mauti, mimi ni kipofu, sioni. Kulikuwa giza kukapambazuka, nikamwona Bwana, Bwana wangu. Kulikuwa giza kukapambazuka, nikamwona Bwana, Bwana wangu. Natamani Yerusalemu, kuna nuru, kuna raha. Dhambi zangu, matendo yangu ni maovu, tazameni msalabani. Upendo wangu yako nzuri, upendo wangu yako nzuri, uniguze moyo, moyoni mwangu, nitaimba sifa, sifa zako. Uniguze moyo, moyoni mwangu, nitaimba sifa, sifa zako. Watakatifu wa tumsifuni Bwana mwenye nchi na mbingu. Twende huko nchi ya mbali ya Kanaani, niko tutaishi milele. Fimbo yake Musa ilituokoa, fimbo yake Musa tuongoza nchi ya Misri, nchi ya Farao. Tulimwona Bwana mwenye enzi, nchi ya Farao, nchi ya Misri.
tulimwona Bwana mwenye enzi. Nchi ya Farao, nchi ya Misri, tulimwona Bwana mwenye enzi. Damu, damu iliyomwagika pale msalabani Kalvari, hiyo damu yanitosheleza, hiyo damu yake Mwokozi, damu iliyomwagika pale msalabani Kalvari, hiyo damu yanitosheleza, hiyo damu yake Mwokozi, hiyo damu yanitosheleza, hiyo damu yake Mwokozi. Nimesamehewa, nimeushwa dhambi kwa damu yake Mwokozi, nimekombolewa tena nimehesabika kwa damu yake Mwokozi, nimesamehewa tena nimeoshwa dhambi kwa damu yake Mwokozi, mimi nimekombolewa tena nimehesabika kwa damu yake Mwokozi, damu iliyomwagika pale msalabani Kalvari, hiyo damu yake tosheleza, hiyo damu yake Mwokozi. Yesu aliingia mahali patakatifu kwa damu yake mwenyewe. Na Yesu aliingia mahali patakatifu kwa damu yake mwenyewe. Na sisi tumefanyika wafalme na makuhani kwa damu yake mwenyewe. Na sisi tumefanyika wafalme kwa makuhani kwa damu yake mwenyewe. Hiyo damu yanitosheleza, hiyo damu yake Mwokozi, hiyo damu yanitosheleza, hiyo damu. Listen to this. Pale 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 ndipo nimejificha, pale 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 ndipo nimejificha, nimejificha chini ya msalaba, nimejificha chini ya msalaba, nasema nimejificha
chini ya msalaba. Let's go. Nimejificha chini ya msalaba. Nimejificha chini ya msalaba. Sisi tumejificha, tumejitwika chini ya msalaba. Nimejificha, nimejitwika chini ya msalaba. Damu iliyomwagika pale msalabani Kalvari, iyo damu yanitosheleza, iyo damu yake Mwokozi. Waboi, Wajogu na Ireveta. Haya, ota uria ikangaria matatu rirutanagiria kuoya mirigo uguo noguo na ithue twirutanirie tuhingie muoroto wa Kristo. Taigua andu aingi maratura ona maundu ma tene, nguo ciathira ni guteo iteagwo. Reke twirutanirie tuhingie muoroto wa Kristo. Na ngirikia nie ningwirutaniria onawe wirutanirie tuhingie muoroto wa Kristo. Haya, nindiroka gwika undu ungi mweru. Haya, na githe mutigo kiwona we tareke ndimutige ndige mukiurania no ucio ureka ni wega. Wewe wa mwathani dore ndo gacona jiro dikinya inya. Wewe wa mwathani dore ndo gacona
ndikinya na hinya Wamadhani dole doga shonoka na shaitani ore wa idaro Goikatago geshokago Wekerago rakuburi Mwathani ikarage thĩinĩ Giro ndikinya na hinya Wĩwĩra-inĩ wa Mwathani Ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka Ona ngĩtũgũga Ũrĩra na maya Ndirerera na maya Ithuothe tũrĩa Mwathani Giro ndikinya na hinya Wĩwĩra-inĩ wa Mwathani Ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka ndikinya na hinya Wĩwĩra-inĩ wa Mwathani Ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka Ndikinya na hinya Wĩwĩra-inĩ wa Mwathani Ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka wa Mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka Akristo ti kuga nĩtũyanĩrie muoroto no nginya Akristo ti kinyanĩirie muoroto no nginya twĩrutanĩrie Akristo ti kuga nĩtũyanĩrie muoroto no nginya twĩrutanĩrie Akristo ti kinyanĩirie muoroto no nginya twĩrutanĩrie nĩngwĩrutanĩria nĩgetha nyamũkĩre kĩheo gĩakwa kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria na kwaga gũtiganĩria wĩra wothe ũrĩa ahe nĩngwĩrutanĩria nĩgetha nyamũkĩre kĩheo gĩakwa nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria na kwaga gũtiganĩria wĩra wothe ũrĩa wahote na nĩguo tũhotane harĩ ũndũ ũmwe tũgwĩka na nĩguo tũhotane harĩ ũndũ ũmwe tũgwĩka tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte ngũmũtanĩra inyuothe ngũmũtanĩra inyuothe ta ciana cia Isiraeli ngũmũtanĩra inyuothe ngũmũtanĩra inyuothe ta ciana cia Isiraeli ndamũtanĩire kwĩ Farao ona inyuĩ ndĩmũhotanĩra ngũmũtanĩra inyuothe ona inyuĩ ndĩmũhotanĩra ndamũtanĩire kwĩ Farao ona inyuĩ ndĩmũhotanĩra na mũriganĩrwo marĩa mothe mahĩtũkĩte onei nĩndĩreka ũndũ ũngĩ mwerũ nĩmũkuona na mũriganĩrwo marĩa mothe mahĩtũkĩte onei nĩndĩreka ũndũ mwerũ na nĩmũkuona ngũmũtanĩra inyuothe ngũmũtanĩra inyuothe ta ciana cia Isiraeli ngũmũtanĩra inyuothe ngũmũtanĩra inyuothe ta ciana ndamũtanĩire kwĩ Farao
nywende muhotane ndamuhotane ira kwefa hae handa nywende muhotane ndamuhotane ira kwefa hae handa nywende muhotane ndamuhotane ira kwefa hae handa nywego muhotane ndamuhotane ira kwefa hae handa nywego muhotanira tanira kwefa hae handa nywego muhotanira gumuhotanira kwefa hae handa nywego muhotane ndamuhotanira kwefa hae handa nywego muhotane ndamuhotane ira kwefa hae handa nywego muhotanira ndamuhotane ira kwefa hae handa nywego muhotanira hae handa nywego muhotanira Akristiano tikuga nitukinyete tutire turahigia mworoto wito nikio turabatara kwirutanĩria nigetha tuhigie mworoto wa Kristo kwirutanĩria nginyĩra hotani nigetha nieheo kĩheo kĩrĩa Ngai we mwene anjĩtĩire thĩinĩ wake Jesu Kristo kwĩrutanĩria nginyĩra hotani nĩgetha nieheo kĩheo kĩrĩa Ngai we mwene anjĩtĩire thĩinĩ wake Jesu Kristo tutire tũragĩkinyĩra kĩheo no kũrĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo gwĩka tũriganĩrwo marĩa mahĩtũkĩte twĩgwatĩre ũhotani thĩinĩ wa Jesũ ngwĩrutanĩria nginyĩra ũhotani nĩgetha nieheo kĩheo kĩrĩa Ngai we mwene anjĩtĩire thĩinĩ wake Jesu Kristo kwĩrutanĩria nginyĩra ũhotani nĩgetha nieheo kĩheo kĩrĩa Ngai we mwene anjĩtĩire thĩinĩ wake Jesu Kristo Ngai ũrĩa ũthondekaga njĩra iria-inĩ thikĩrĩriai nĩniĩ ndahũrire jeshi ya Farao ngĩmahumbĩra ũtharũtarũtane kwĩrutanĩria nginyĩra ũhotani nĩgetha nieheo kĩheo kĩrĩa Ngai we mwene anjĩtĩire thĩinĩ wake Jesu Kristo kwĩrutanĩria nginyĩra ũhotani nĩgetha nieheo kĩheo kĩrĩa Ngai we mwene anjĩtĩire thĩinĩ wake Jesu Kristo mũriganĩrwo nĩ maũndũ ma tene na gwĩciria marĩa mahĩtũkĩte nĩ gwĩka ũndũ mwerũ na nĩ mũkũwona kiugo gĩakwa kũrĩ inyuĩ kĩhinge kwĩrutanĩria nginyĩra ũhotani nĩgetha nieheo kĩheo kĩrĩa Ngai we mwene
Yesu Kristo. Rugama itoine mass choir. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya, tupigie Bwana Yesu makofi. Twende kazi. Twainera mwathani. Veto tweke matigari make. Muthenya wa umuthi. Ndeinagera Ngai wakwa. Ndeinagera Ngai wakwa. Ndeinagera Ngai wakwa. Matuko makwa mothe. Ndeinagera Ngai wakwa. Ndeinagera Ngai wakwa. Ndeinagera Ngai wakwa. Matuko makwa mothe. Ngai wakwa ni munene. Ngai wakwa ni munene. Ngai wakwa ni munene. Matuko makwa mothe. Ngai wakwa ndacenjagia. Ngai wakwa ndacenjagia. Ngai wakwa ndacenjagia. Matuko makwa mothe. Ngai wakwa ni mutugi. Ngai wakwa ni mutugi. Ngai wakwa ni mutugi. Matuko makwa mothe. Ngai we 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 Ngai bonane we Ngai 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 moi kwada we Ngai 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 yo twendete we Ngai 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 moi kwada we Ngai we Ngai we Ngai we Ngai we Ngai we. Haleluya Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi. Shangwe na vigelegele. Kwa Bwana Yesu. Tumia magatiga. Maondo manene magatiga mothe. Marogera Yesu. Tumia magatiga. Maondo manene magatiga mothe. Marogera Yesu. Marogera Yesu. Marogera Yesu. Marogera Yesu. Marogera Yesu. Moigane monene. Moigane monene. Moigane monene. Moigane monene. Aduri magatiga. Maondo manene magatiga mothe. Marogera Yesu. Aduri magatiga. Maondo manene magatiga mothe. Marogera Yesu. Marogera Yesu. Marogera Yesu. Marogera Yesu. Marogera Yesu. Moigane ahotaga. Moigane ahotaga. Moigane ahotaga. Moigane ahotaga. Anake magatiga. Maondo manene magatiga mothe. Marogera Yesu. Airetu magatiga. Maondo manene magatiga mothe. Marogera Yesu. Marogera Yesu. Marogera Yesu. Marogera Yesu. Marogera Yesu. Moigane monene. Moigane monene. Moigane monene. Moigane monene. Moigane ahotaga. Moigane ahotaga. Moigane ahotaga. Moigane ahotaga. Ngai wakwa. Ngai wakwa. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa. Ngai wakwa. Ngai wakwa. Ngai wakwa we wa magegania. Ewe monene. Emonana Yesu. We monene we wa magegania. Emonana.
wakue ewa mage etokwendete Yesu tokwendete wewa magegania etokwendete wewa magegania otirionge Yesu otirionge wewa magegania otirionge wewa magegania wendo waku Yesu wendo waku ne wa magegania wendo waku ne wa magegania 1 2 3 4 Jesus Muliagoshu nimwaina wega kana tucokere okay mani mahinda mangĩ tu kunyitwo ugeni ni elder Moshe Mwathani aheo goci Mwathani arogocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ ngwa mweke ũndũ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai inyuothe mũkire nĩgetha tũmwambararie na tũmũteithie na tũmũmenyithie mabataro maitũ Yesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa nĩngwenda gũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake no mũririkanie gĩkĩ nĩ kiumia nĩ mũthenya wa Women's Guild nĩngũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya ageni arĩa othe matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama na nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya kowe hau na wĩ mũgeni tĩkĩra kũrũgama kũnyite ũgeni na mũgeni ũmwe harĩa thutha biũ ngũria deacons mamũgeithie agĩkorwo gũkũ gũikara nĩ tũgũkũria na gĩtĩo wĩandĩkithie wabici itũ waumĩra mũrango ũyũ building ĩyo hau igũrũ hau thĩ nĩ ũgũkora secretary nĩ ũkũregister akorwo ũrĩa ũgũkwa ũmũthĩ wiki nĩ twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani kũrĩa ũtungatagĩrwo Ngai akũrathime na gwĩke wega tũmũ appreciate agĩikara thĩ nĩngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ maigue me karibu mũno service ĩno ya Women's Guild nĩ climax yao ya mũthenya wa ũmũthĩ mũigue nĩ mũkaribicĩtwo mũno nĩngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Mĩrĩ Mũnene kuma kũrĩa Ruiru Town Church Ruiru Parish Ruiru Presbytery mũigue karibu mũno service ĩno ya Gĩkũyũ ũgĩtũtungatĩra na ũgĩtwĩrora Ngai akwĩrire ũtwĩre na ithuĩ nĩ tũgwathĩka nĩ mũgambo wa Ngai nĩ tũmũ appreciate mũthenya nĩ welcome group on duty nĩ Women's Guild mũigue mwĩ karibu mũno mũgĩtungata kĩgongona gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona arĩa maikarĩte kũu mũigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno na inyuĩ mũigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire tũgĩtungata Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe tũ appreciate atumia Women's Guild district ĩrĩa gakorwo duty mũthenya wa Sunday next Sunday nĩ Peniel district fellowships district citũ igacemania tao mũthenya wa Wednesday twĩna district ya Shalom magacemania kũrĩa Shalom Clouds Mũthua Rento 5 p.m. Hamwe na district ya Neema magacemania gũkũ kanitha-inĩ 4:45 p.m. Mũthenya wa Thursday twĩna district ya Macedonia magakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Emmanuel magacemania mũciĩ gwa Teresa Paul at 5 p.m. Mũthenya wa Fridays twĩna district ya Ebeneza magacemania gwa Karo Gĩcherũ kũrĩa Rafina hakuhĩ na Lakifila. Ũtugi magacemania mũciĩ kwa David Wambũgũ ũrĩa ũikaraga Gadu na makoria magacemania harĩa National Oil Petrol Station thaa 10:30
nigetha magatwarana hamwe. District ya Jerusalem, Jordan na Baraka magacemania guku kanitha-ini 4:45 p.m. Peniel magacemania muciĩ gwa Teresa wa Irimo oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ wa Ngonyi kwa mbare ya Mũya thaa 11. Shunem magacemania kwa Ani Mũrĩithi aikaraga Jamaica thaa 11 tigiti 15. Tumaini magacemania AP Chapel na nĩ thaa 11 tigiti 15. Bethlehem magacemania muciĩ kwa Monica Njau ũrĩa ũikaraga opposite National Oil Petrol Station plot ya Wachira 5th floor ũgĩthiĩ na Mũthua 5 p.m. Men nĩgũgakorwo na men prayer breakfast Saturday nĩ weroka nĩ mweri 10 June 2023 kwambĩrĩria 6:30 a.m. Arũme othe nĩ marorio magacemania mũthenya ũcio nĩ ũndũ wa prayer breakfast. Tugakorwo na home church district service mweri 30 July 2023 na district nĩ rorio ĩka-raise 8,000 shillings. Kuma Karatina Academy twĩna tender notice ndamĩanĩrĩire Sunday ĩngĩ na indo ciha irabatara gũtendwo. Akorwo wĩna interest no one secretary witũ. Deadline nĩ mweri 3 Tuesday at 5 before 5 p.m. Kuma kũrĩ Boys and Girls Brigade nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ magakorwo na 10 kilometer walk nĩ ũndũ wa kwaria kana campaign ũhoro wa alcoholism, drugs and substance abuse ũrĩa ingĩhũranwo nacio. Nĩ ũrario support walk ĩno 1 kilometer ũrĩhe 100 shillings. No ũgũre t-shirt 500 shillings. No ũgũre ngũbia 350 shillings. Na no ũgũre wristband 200 shillings. Walk ĩno ĩgakorwo mũthenya wa 1st July 2023. Kuma County Government of Nyeri twĩna kĩmenyithia kĩa bursary. Mũramenyithia atĩ bursary nĩ gakorwo ĩkĩheanwo gũkũ kũrĩa stadium mũthenya wa wena mweri 8 wa gatandatũ 2023 kwanjĩrĩria thaa 3. Andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũu nĩ andũ arĩa mabatara ma mbeca kana mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmbeca, na ũkamenyithania atĩ public participation ĩyo ĩgekwo ndagĩka ĩyo na mbeca ciume o ndagĩka ĩyo. Koguo nĩ ũrorio ĩkorwo ĩna mwana nindĩ oke wewe mũciari ũthiĩ na report form yake ya second term na ya kĩgeranio kĩa mbere kĩa first term na fees structure slip. Na nĩ thaa 3 cia rũcinĩ mũthenya wa wena thaa 3 cia rũcinĩ. Next tũramenyithio ũhoro wa njanjo kuma kũrĩ health team. The administration of vitamin A supplement nĩ gũgakorwo ũkĩheanwo vitamin A kũrĩ ciana cia kuma mĩeri 6 nginya 59 kuma wiki ĩno ĩroka mweri 5 nginya mweri 9 nĩ ikaheanĩrwo macukuru ECD centers na nĩ makaheana door to door kana mĩciĩ kwa mĩciĩ na nĩ ikaheanwo nginya kwĩ health facilities kana mathibitarĩ-inĩ. Koguo no awareness ya ũndũ ũcio wa administration of vitamin A. Appreciation kuma kũrĩ family ya late Jedida Kabura kũhĩtũkĩra Mercy Kabũgua
na nĩ maracokia ngatho nĩ tondũ wa support ĩrĩa mũramaheire through mahoya, kũmacerera, kwandĩka SMS, ona kũheana indo cianyu. Macoketie ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mwĩkĩte. Ngauga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Special thanks igathiĩ kũrĩ Reverend Chaga, Jerusalem District Christian Education and Women's Guild. Nĩ ma appreciate na bahasha ya 5,000 shillings. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Hau nĩho gũkinya matangatho ma ũmũthĩ. Nĩ ngũria Women's Guild Charity oke nĩgetha akĩmwarĩrie, akĩmwĩre ũrĩa egũkĩenda mũthenya ũyũ ũikara nĩ tondũ nĩ wao. Arĩkia chairman nake ena kaũndũ angiuga. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe. Rekei tũgeithanie ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Mwathani agocwo. Ngĩaria ũguo officials makoragwo magĩũka. Officials. Mwathani agocwo. Kĩroko kĩega ndĩ mwega na makĩria moguo ndĩ mũhonoku. Mwathani nĩ amenyereire na ningatwo itua rĩa gũikara wega-inĩ wake. Njĩtagwo Catherine wa Kĩama. Nĩ ngũmuonia arĩa tũtungataga nao na mũndũ nĩ akwĩgweta na position ĩrĩa akoragwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Hamarĩtwo nĩ Wambui wa Mũriũki, ngahonoka na ngenda Jesu. Ndungataga gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa Guild, ndĩ ta vice chair. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngeithia itu Mwathani agocwo. Retwa nĩ Pasi wa Njino wa Maina na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa, na niĩ ndungataga gĩkundi gĩkĩ kĩa Women's Guild, ndĩ ta treasurer. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na niĩ njĩtagwo Lilian Karemi. Jesu nĩ ahonokete kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ndaigua kũmũtũũrĩra na kũmũtungatĩra mĩaka yothe tondũ nĩ anjĩkaga maũndũ mega, na niĩ ndungataga ndĩ mũnini wa mwandĩki. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Na niĩ njĩtagwo Mary wa Mũrĩithi. Kristo mwana wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia ngoro yakwa. Na niĩ hetwo tungata gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa Women's Guild ta patron wao. Mwathani arogocwo, and thank you very much and welcome. Turute wĩra wa Mwathani rĩu kwĩ mũthenya. Rĩu tũgũikara thĩ na nĩgetha secretary atũtware hau hangĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa nĩ Joyce Muthoni Mbogo na rũcinĩ rwega nĩ honokete. Nĩ ndĩraigua gũthiĩ na mbere gũtwarana na Kristo tondũ harĩa harĩ Kristo maũndũ mothe nĩ mahotekekaga. Bwana asifiwe. Ndungataga gĩkundi kĩa Women's Guild as a secretary, na mbere nĩ ngũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũrĩa mwatũnyitĩrĩire last year. Last year nĩ twarĩ o haha na tũkĩmũhoya mbeca na nĩ mwatũnyitĩrĩire na tũgĩcokia ngatho mũno. Mwathani agocwo. Through mbeca iria mwatũheire nĩ tũhotete gwĩka maũndũ matiganĩte. Nĩ tũkoragwo tũgĩthomithia mwana Karatina Girls ũrĩa arĩ form 3 for now, na nĩ tũthiaga gũcerera arwaru thibitarĩ wa Karatina once a year, kũrĩa tũthiaga kũrĩ arwaru arĩa marĩ wodi ona arĩa matarĩ wodi, tũgacĩa nao kiugo gĩa kũmomĩrĩria, tũgacoka tũkamatwarĩra iheo iria mabataraga marĩ wodi, na tũgacoka tũkarĩanĩra ranji hamwe nao. Ningĩ nĩ tũcokaga tũgacerera andũ arĩa akũrũ arĩa maremereirwo mĩciĩ, tũgathiĩ tũkagwatanĩra nao, tũkaria kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe, na tũgatigĩrĩra ngoro icio nĩ ciagĩa na hinya tondũ nĩ makoragwo rĩmwe magĩte hinya wa gũka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ta ũguo tũrĩ. Mwathani agocwo. Hau hangĩ nĩ tũkoragwo na fellowship ĩrĩa tũthiaga o mweri ya all ladies, na tũthiaga Palace, nĩ tũthiaga Ragati, Karura, Nazareth, Siloam, na tũtwaraga atumia othe tũkamahe transport na tũkamahe lunch. Nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ, kwoguo mbeca iria mwatũheire through gwĩka maũndũ macio mothe nĩ tũhotete gũsave milioni 1.5, that is 1.5 million, nĩcio tũigĩte tondũ muoroto witũ kana kĩoneki gitũ kĩarĩ gĩa kũgũra bathi ĩyo mũrona hau, na nĩgetha atumia tũtigage gũthĩnĩka rĩrĩa tũgũthiĩ okorwo nĩ fellowship kana rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ
tukaga gutangika muno ni mithiire. Uguo mbeca iria mwatuheire itiahotire kukinyaniria kioneki kiria twari nakio, no ni twahotire kuiga kigina kimwe kiria thaa ici nikihotete gutuhe maciaro ma 200,000. Koguo so far mbeca iria twi nacio ni milioni 1,700,000. Bathi ino itu twendaga kugura ni ya milioni 4.5. Uguo so far ungerutithania milioni 4.5 turatigwo na thirĩ uria turabatara mutuhe mbeca icio umuthi milioni 2,800,000. Mwathani agocwo. Niturakena muno ni kuona ni mwirutĩire guka na nituretĩkia ati Ngai ni amuhete mbeca, noguo ni mugututirĩrĩra, ni mugutunyitirĩra, na nigetha tukiuma haha muthenya wa umuthi kioneki giki gitu kia bathi tuhote gugikinyaniria muthenya wa umuthi. Mwathani amurathime na muthagathage mugiturutira na mugituteithĩrĩria kugura bathi iyo. God bless you. Gathendi rugama hau ngirikia nitukwĩrwo kaũndũ kegiĩ gathendi. He mũirĩtu haha mbere na niwe uratwara mahunjio maya kũrĩ arĩa mataiguaga na njĩra ya kuonania na science, na koguo ũngĩrora screen mwena wa motho harĩa kĩanda hena mũndũ ũrĩ hau ũreka science, arainterpret arĩa mataiguaga mahote kũigua na gũfollow. Koguo nĩ ũrĩ mũndũ wĩ kũndũ handũ ndaiguaga, mwĩre atũrũmĩrĩre online na nĩ akũhota kũigua mahunjio na nĩ akũhota kũigua Ngai wake ũrĩa ekũmarĩria every other day. Ũrĩa ũngĩ naguo tuthiĩte twĩtĩkĩte a digital community, hena need turenda kwambĩrĩria district ya online district icemanagie online. Kũrĩ makanitha mahotete gwĩka ũguo no ti gũkũ, but I think our followers arĩa matũrũmagĩra online turenda kũmoria meregister na ithuĩ nĩgetha tũmathondekere district, tũmacarĩrie elder na andũ a kũmatungatĩra, tondũ nao marĩ na mabataro, na angĩkorwo tũhote kwambĩrĩria service ya arĩa mataiguaga ona ĩyo no tũhote kwambĩrĩria that service. Koguo nĩ kĩoneki tũkũhoera nĩgetha Ngai atũteithie nakĩo gĩkinyanĩre. Ngai aromũrathima. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Ngai nĩ mwega kanitha na hingo ciothe. Njĩtagwo Macengarĩ. Mahinda maya ma mĩaraho nĩ honokete. Ndĩ mũina wa Kristo atĩ nĩ ahonokanagia na agatũria kĩhonoko kĩa mũndũ. Rĩu mahinda maya ndarũgama haha nĩgetha njarie ũhoro wa gathendi. Ũhoro wa gathendi, mahinda marĩa ndĩrageragia gũcaria ũhoro wa this fellowship of the least coin ũrĩa wambĩrĩirie, nĩ ndĩronire nĩ atimia maiganona mambĩrĩirie na macemanirie in the continent of Asia after the World War II, mahinda marĩa kwarĩ na mbara ĩyo. Na hingo ĩrĩa macemanirie kũu nĩ mũkũmenya atĩ rĩrĩa kwagĩa mathĩna, rĩrĩa kwagĩa mbara bũrũri-inĩ, ona rĩrĩa kwagĩa mbara mĩciĩ-inĩ ona kũndũ kũrĩa kũngĩ, nĩ atimia makoragwo na mathĩna maingĩ, ona ciana nĩ atimia makuaga mũno, ona nĩ ciana cikuaga mũno. Na rĩu atimia aya nĩ magĩcemanirie, na rĩrĩa macemanagia nĩ mahoyaga, na mũno mostly mahoyaga nĩgetha kũgĩe na thayũ. And rĩrĩa ndĩrageragia kũget the history of this fellowship, nĩ ndĩronire harĩ mũtimia ũmwe wetagwo Chani Thompson. Na mũtimia ũyũ as atimia arĩa angĩ rĩrĩa mathire the country of Korea, we ndahotire gũthiĩ ũndũ ũmwe nao tondũ ndarĩ na proper traveling documents. Koguo we adicidire gũthiĩ bũrũri wa Philippines. Na rĩrĩa athire kũu akĩhoya, Ngai akĩmũguũrĩria, akĩmuonia beside gũkorwo atimia aya marĩ hamwe,
kuri undu ungi mangeka wa kuma connect o mundu kuri ari na niguo akamire na idea no ya the least coin na riria atimia yangi macokire ni amatariria kimenderia idea yo na makeigua idea yo ni njega na makiambiriria every time mara meet makianjagia go set aside ga coin karia after macemania gatwikaga kindu kinene na makona out of ka undu gaka mona gatakari kanini undu uyu ni watwikaga wa gwikika undu mwega na munene na ni mahotire gugitwarithia maundu ma Ngai na ni mahotaga gwika missionary work. Out of these women ni hari atimia ndirathomaga mari a Presbyterian Church maumite USA na tokiuge kuma hau uguo undu uyu ni watheremire in the other western countries ugitwika wa gutherema ugigitherama kou ugigicoka ni wokire nginya Africa na as Kenyans Kenya is one of the countries in Africa ona ithu ni tuoire undu uyu and every time atimia agiro direria mara celebrate kiumia kiao every year ni makoragwo na undu uyu wa gukunguira uhoro wa gathendi gaka na mostly atimia aria macemanitio haria mbere while they were reading the word of God mostly they moire the sermon area in Luke chapter 21 na kuma kamuhari kemwe nginya kainya na ke Jesu mahinda macio ni riria onire ati itonga cikirutira indo ciao indo nene ni tondu wa hinya uria mari naguo ni tondu wa indo iria mari nacio no nake still mwathani akiona mutimia wa ndigwa waheanire to coins twiri mwathani agocwo na riria mwathani amarorire akiona aria maheana ni tondu wa utonga uria mari naguo no riria acuthiririe mutimia uyu ni onire ati we aheana kuma na ngoro yake na kuma na meciria make na agitwika wa kumera for sure mundu uria waruta wa ofa mbeca iria nyingi muno ni mutimia uyu wa ndigo mwathani agocwo undu uyu ni wake embraceirwo na tukiuge nginyo na guku ni tugikoretwo tukiwoya na njira itari ya kuhuthia na hingo iria indo ici ciratwika cia gucokaniririo ni ciekaga maundu manene na nituonaga akorwo ni nationally mbeca ici mostly ni citeithagia the vulnerable children na undu wa kumathomithia na undu wa kumatungata na maundu mangi ona o mbeca ici ni cihotaga guteithiriria atimia aria matigitwo ni atungatiri aria marikitie kuhuruka ona guthomithia ciana ciao nakuo at the local church level na ithuĩ ni gathendi gaka ni gatuteithagiriria gwika maundu manene ni tondu ni tuhotaga guthie ciiko cia tha ni tuhotaga guthie gucerera nginya andu aria arwaru ona ni tuhotaga guthie gucerera andu aria matehotete na muno it is not necessarily ati andu aya makorwo ni a Presbyterian Church even from the other denomination we reach out to them na leu muthenya wa muthi ndi haha nginya kumwira ati atimia aya agiro ndimurona magemete oguo ni marutite towards gathendi na mundu utakirutite ni agukiruta ni marutite na no gagugika maundu macio mothe twamutariria na nie ngenda gukwira ati riri we uikarite hau hothe undu uyu to wa atimia agirodi undu uyu to wa iritu agirodi you can do the same no hotage go save kaundu kanini at the end of it gakorwo kari gagwika undu munene tondu ni gakurealize undu munene na nikio mahinda maya ndirakuhoya we uikarite uguo nigetha ukorwo ri kirathimo to that fellowship na nigetha wigwatire kirathimo kuri Ngai ni ndirakuhoya ucoke bagi-ini yo yaku ni ndirakuhoya uingire mufuto-ini ucio waku mufuto-ini ucarie the least coin that you have kindu kiria ungihota kurutira Ngai nigetha usupport undu uyu na nigetha nawe wigwatire kirathimo that little thing urona tari guo gwika
it will make a great difference harĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũngĩ. Kwoguo nĩ ndĩramũhoya ndĩnyihĩtie mũno nũgamĩte haha ngĩmwĩra mũcoke na hau ũguo na mũrute kĩrĩa mũndũ angĩhota kũruta as least coin na nĩgetha ũtuĩke wa kwĩgwatĩra kĩrathimo. Na nĩngũhoya 2 guild members moke na ciondo nĩgetha toe iheo kuma members. Karibuni. Nĩ ũkwĩgwatĩra kĩrathimo. Tuhoere mũhothi ũyũ. Baba nĩ twagũtĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ Ngai mwĩhokeku tawe Baba. Amũkĩra ngumo gĩtĩo na riri. Nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa ũtũgitĩrĩte na ũgatũmenyerera. Ona nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũtũkinyithĩtie kahinda gaka. Na rĩu Jehova Ngai nĩ twahotha Jehova Ngai towards the fellowship of the least coin. Jehova Ngai twagũthaitha ũtuĩke wa gũtheria kĩrĩa gĩothe Baba Ngai kĩarehwo mbere yaku Jehova. Na warĩa Jehova Ngai metĩkĩra Baba Ngai kũhotha ũtuĩke wa kũmonekanĩra na ũtuĩke wa kũmarathima na makĩria Jehova Ngai that Lord will meet them at the point of their need Father. Ringo ĩrĩa yothe magakũrĩrĩra Jehova Ngai ũtuĩkage wa kũmaigua. Nakĩo gĩkĩ Baba Ngai kĩahothwo Jehova as the least coin my Father. Nĩ tũragũthaitha atĩ wĩra ũrĩa Jehova Ngai gĩgũthiĩ kũruta Jehova ĩkorwo ĩrĩ to the glory and honor of your name. Nĩ twagũtĩa thiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twetĩkia. Amen. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Wĩhũrĩre irũhĩ. Mwathani amũrathime. Mũgaro no ũrĩa twĩkaga tũkũrikĩra guild o rĩu wothe nĩngwĩra gwĩta elder wainaina haha oke nĩgetha tũrikĩra guild nĩgetha twarikĩra guild na kĩheo kĩrĩa tũmareheire thutha-inĩ nĩho tũruta mũhothi wa ndũire na 10%. Thank you very much, Chairman witũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nginya rĩu twenda kũruta mbeca nĩ mwega. Koguo ti mũndũ ũrakara nĩ kũruta. Thank you very much. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Wainaina wa Ngai na Kristo mwana Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa.
tukĩrĩ na ũndũ oro ũmwe tu wa kũnyitĩrĩra Women's Guild ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha guo magĩe gũkinyanĩria kĩoneki kĩrĩa makĩrĩ nakĩo. Kĩoneki gĩkĩ rĩu no nginya gĩthiĩ na mbere tondũ nĩ kĩambĩrĩirio na nĩ gĩgũthiĩ na mbere. Ĩthĩ tiguo? Tondũ ũndũ wambĩrĩria no nginya ũũ support tondũ rĩu ũndũ ndũthiĩ reverse, isn't it? Tusonge na tusonge mbele. Koguo tukimateithĩrĩrie na tumahoere ũndũ ũyũ ũkinyanĩre na tumahoya matheri nĩ kũruta indo. Nĩ tũgũthiĩ na ihenya mũno ũrĩa kũngĩhotekeka nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai kuma kwĩ ndungata ĩrĩa Ngai agĩtũmĩte. Nĩ tũgĩa na wabici haha ya Women's Guild nĩgetha mambe magĩtuonie ũrĩa makĩbangĩte. Kuma hau atumia othe nĩ mahetwo bahasha. Ũgwĩkĩra kĩrĩa wĩ nakĩo, wandĩke rĩtwa rĩaku, ũgũka wĩkĩre kĩondo-inĩ, maũndũ macio mangĩ marĩandĩkwo thutha-inĩ. Tũtigũte time haha ya kwandĩka ũrĩa twandĩkaga kametha-inĩ because of time. Wandĩke handũ, ũrĩũka ũgekĩra bahasha-inĩ, ona tũtigũtinda tũkĩrora nĩ atĩa, nĩ mũgũthiĩ kũrora ũrĩa mũrabangĩte noguo mũgwĩka nĩgetha ũndũ ũcio ũthiĩ na ihenya. Isn't it? But for the guest, icio nĩcio tũgũkĩgweta tondũ mũnene ndaga. Na rĩu ngĩrĩ ũkinya haha. Mũtiũke. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, nĩ wĩkĩte wega. Ciarĩndĩ, na tũrekanire mũkahiũha. Where are the other office? Ciamani ona oya kameme nĩ gũkũhĩtana. Twenda gũthiĩ na ihenya ũrĩa kaĩ mũtakwĩbangĩte. Where are the officials? Na tumia nao mabange ciao, twĩte ageni, ũhoro ũcio tũkĩrĩkia ũrĩa kũngĩhotekeka na ihenya. Isn't it? Patron waligagia na harĩa thutha. Mũintroduce no mũrĩ atano. Na hau nĩ hega. Thank you very much. Ngai itwa mwĩke wega. Girl Guild. Girl Guild. Mũirĩtu ũmwe wa Girl Guild. Ndũhiũhe. What are you consulting? Ũnyite kĩondo. Girl Guild. Ndoe kĩondo. Ndũhiũhe. Wathiĩ nako? Nĩ gũkũ kĩondo kĩrĩ. Girl Guild nĩ kuga mũirĩtu mũguild ũtarĩ mũhiku. Hau nĩ twanyitana. Na twerwo gathendi-inĩ atĩ yambĩrĩirio nĩ airĩtu anini matarĩ ahiku. Isn't it? Ũmwe nĩ ũyũ. Hau hatikĩrĩ hega. No ambe agĩthome. Acoke akĩhike. Tukabakuta ciaku nĩcio ikũrigia. Mbore ciaku. Ciarĩndĩ witũ wa Women's Guild etagwo Jane wa nĩ atĩa we nawe. Bwana nĩ erĩkũ? Etagwo Catherine wa Kĩama 15,000 makofi. Na nĩ atũmĩtwo nĩ andũ Sefero harĩ mũndũ ũgwĩtwo MP witũ nĩ Eric wa Mũmbi na nĩ atũmĩte 5,000 makofi. Twĩna mũgeni ũngĩ ũgũtũmĩte ciarĩndĩ witũ etagwo Jane wa Njukũ wa Mũriũki arathoma kũrĩa Kĩriko kwa hunjia na nĩ agũtũmĩte kĩheo gĩake kĩa 15,500 makofi for maciarĩndĩ. Amani magani. Thank you very much for that support. Treasurer, Secretary, Joyce Muthoni wa Mbogo, 10,000 makofi. Na ke treasurer, agwĩtwo Pascaline wa Njirumaina, na nĩyo tũrekĩra namba yake harĩa. Nĩ ũtheri mũingĩ mũndũ wa kamera kana nĩkĩ tũroneka tũrĩ ahĩu. You can reduce the light. Kana riũa. Pascaline wa Njirumaina, wanyihia mũno ndirĩ mũiro ũguo. Haya, Pascaline wa Njirumaina 10,000 makofi. Na ũgũtũmĩtwo nĩ Rĩco wa Mũcangi nĩ agũtũmĩte 3,000 cia gũtũmwo nĩtũkuga na wayangĩ tũkamũikĩtie. Gladys Mũcoki 3,000 nĩ agũtũmanĩte na Jane Jambi Mathenge 3,000 nĩ agũtũmanĩte. Mathire kũ? Nĩ kũruga mararuga? Amwe meriko ya ciangĩ. Maũkĩte first service. Nĩ wega kwaria nyũmba-inĩ ya Ngai.
Lydia Wanjiku Karimi 3000 makofi. Alice Wanjiku Mwangi na kenya gutumanite na ngiri cia gutumwona getha makinyeria mumenya ni ikinyi mutigaga kwa gaisi na nero. Grace Wanjiru Njoroge na kenya gutumanite that 500. Vice Chairperson Jane Wambui Muriuki Jane Wanjiku Muriuki na Jane Wambui Muriuki ni Jane Wambui niguo gugano Jane Wanjiku 10,000 makofi. Na niwe Vice Chairperson Karimi nake ni Vice Secretary. Very good. Na kenya tuhe Lydia Karimi 10,000 makofi. Mundu gwitwo patron wao etagwo Murithi nyina Fredi kana wa Macharia na maito itu ni atuhe ngenege 20,000 makofi. Iti akinya milioni 2 riu Lishao. Eoda wa ng'ombe na kina kumutumite na 4,000 tukarekerio hau. He mundu ungi gutumitwo haha. Nigetha turiki na kigongona. Very good. Eoda Mrs. Kerito 10,000 makofi. Na ari haria maito no eke oguo please. Thank you so much for coming. Grace wade to 3,400 makofi. Na moshena kenya tuhe 10,000 makofi. Thank you very much former patron. Agnes Wadu hina kenya gutumanite 3,400. Joyce Waboi wa Mushiri na kenya gutumanite na 5,200. Haha ni twarikia nigetha tutikae guthinia andu akigongona muhorere uguo munyitirire congregation na mahoya makirehe indo tondu ni guiteka ithe tukire mwega. Thank you very much. Niciakinya milioni 2,200 ciakinya ithatu chairman umaherutha matware Mombatha maneane kwa muhindi moke na bathi icio ingi marihage tandu ha gweterera muno turihage na tirifu na ndemahaire tirifu igire hindi ya githungu imwe ya Uganda ire ingi ya Rwanda na angi ni igugiyuka kana tiguo kamutetikia mwa gwetikia kugurwo mwiroreire na mwa gwetikia andu maguthio o ngendo tirifu o mwirore mugetikagia ndiramwira tondu ni uhoro wa Magai ni aheanage. You don't give because you have so much, but you give because you know the benefit of giving, isn't it? Ni hau mukanyita na githungu na gikuyu atumia ciangi riu muke mwikirite mbeca cianu bahasha na mwandikite muke mutonyetia mwikirite haha horo tunine tuthiageni oguo tu oko ka drop no kono ni utumitwo ni mundu ni ugutumitwo ni mundu Mary Waveti Kingesha 12,000 aciangi mogoka mwikirite turikio horo ucio wa gutumwo agokira haha. Charity Muthoni 3,000. Purity Kiuna 4,000. Wengine munaweka ya kutumwa munakujia hapa tuokoe muda hau ni ndani twathie wega mutikihura karohi hau ni tuthiete wega ndimukumakaga tabitha 3,000 mundu wa gutumwo kira hanyi na Jeni andu aciangi ni drop wa gutumwo one Mary Waringa 5,000 makofi wa Newton toko kana hawe wa gutumwo amwe madrop haha ni mukumakaga muno ati ni mutiranirwo nansa wa Njohi kira ginya Mary wa ni gutumwo tumito Faith Wadia Muriuki 5,000 makofi cia gutumwo no cio turanira icio ingi mudrop tuhoe tuhunjirio turie tuinuke orocho ni mwega le na Munio 9,400 tobe toro wina kanini waka nywirolo ga mahau Alice Kamojo 10,000 cia kunefio yageni ngwitageni mutikara ciageni Beatrice Wanjiru Kafuga 5,000 cia gutumana Magi ere urengenereko etagwo Magi nake ni aheane 10,000 makofi thiawa tia wega mugakihura karuhi kega nyina aringa no ku drop tu tukathie tumite hau. Very good. Karatathi gakwa kagire ku tuthiete thibiti tuthiete gucie
Sine kumeria. Haya, asio. Oh. Ni dukenyite dukiga Jure ciaku. Ciaku ni utire. Oh. Enu wako ithagia. Ni dionire online. Ni ma online ndio. No horo chone mwega. Leo tuigere district na keria ni derwo already ne ndegeirwo mita-ini. Giri 21 9,000 plus that 13,000 total of 21,000 na RCC na kule eregeire ro hau 22 22,000. Thank you very much. Siaku no ikia he mutumia ono mwe utana drop ciake haha ni mukwa buku-ini ya guku the to no nginya andikwo wega tuthie ageni tuikare thi maikare thi acha ni ageni mataragiuka Mr. Makimu ya bena ria kena ya gatatu atumitu ni atumanite muturare thimu-ini atiri Paulo chara nio kihede ya githungu sign up muteithia wa muteithia Paulo Gethinji Odogo mushukira charity no umwe tu ni muinire wega muno muinire wega kaundu kamwe kumushukira wa rais ni kadrama gathire ku kadrama kaumurore no tio muthi Paulo Gethinji mugenya gutumenta na ngirithano makofi na hororo he Joyce Munyao na Kenya gutumanite na mugeni 5,000 Kirigo Falo and family 10,000 makofi tukinyete Paulo Gethinji women rep nito ne anire itigwa la shimati cha ni muhinde ndimutire hede ya githungu sorry ni muhinde wa murata wa Cheride Jackson Degwa ni ahora makofi agioka makofi 1 2 3 makofi Ndegwa wake uyu kati waku uyu Ndegwa waku ni muthuri wake ni horo cio thukire mwega 10,000 makofi amone tiganire atire kwaririria okay Jen Nyokafi kega wa kega itiguo eko nya hororo Jeni makofi asante sana Jeni ni undu wa guyuka kuma kuria gwa kega Jeni kega ni atuhe ici ne hati athome kega ici 16 na 4 cash mpesa lola treasure 16,000 no alola na cash 4,000 siaki makofi iko ka 20,000 ithe tutire kirio horo cio na okawega ni mutiginoga muno okay Dadson igatia kaja haya ni mundu wetwa wa Newton ira ndokire ndi mwanake munini ndakorirwo agituika mugeni meno gwetagwo wa Kafuga na ndo cio guo na wa Petmark matura mari wageni aikio riu 10,000 ni aikia tici ningi ni uguka ria keri ni aikia 10,000 aguikeria kana tirechara ndogiikia ni mwena uyu ungi tirechara ni uria core haria rora icio 10 na uke ha report ni cia kinya Doris Gathoni ni mukue na stripes white going downward ahora makofi Doris Gathoni Doris ndamanya Doris yungi tondu njuyo Doris wa Maina Eroda Maina ndamanya Doris yungi na uhoro ucio ni mwega Doris ni atuhe 10,000 makofi Senator wa guku tukora wetagwo Senator Honorable Excellency
Wahome, Wamatiga. 10,000 makofi. Thank you very much. No mnatoka na muno political class. Leo tuna MP, tuna senator, tuna women rep. How the tega? Mutumio cho withe dakirutete wira. Yini. Agucia kiria we. Ona ndiahuragirwo ira ni women rep ndamura hurire ciariti. No wigitini. Marakiandianiria na kihena kanya muno horo chokere mwega. George wa mai. George wa mai. Decia arugamia ritwa yakwa wa mai. Daktumanite ne dunia aigwa toni arona online. Ne juu ni yakuhutio ni Ngai. Atume kindu. Wagakuhi ni tuwire ciake. 15,500. Na ni hena ngiri thatu. Ni akundumeire ngiri thatu ndakwirwo utume unjirire njigete. Cia ruha ni gutuma udirikane itigakiriganire. Cia ruhara nyina ruhara, amini ruhara nyina. What am I saying? Ruhara autira nyina ngiri thatu. Githe hau tiguo ndirirwo. Eni 3,000 ohoro ucio ni mwega. Ridiko yagukite hindi ya githungu Jeni wa Mbui. Warehe. Ekuo Jeni wa Mbui. Oh, ni okire. Eke Mathira. Joyce wa Munyao no arehe. MP wa Mathira. Haya. Akai Masira. Nina nyito nioka na mundu ungi othe utumitwo wariganira. Nigetha congregation ni mundu utanona kiria haru kamwe kio kikitia ciete. Kairitu gaku kare kuria Singapore kana? Oh, kare u Kenya. Oh, getago wa shuka doru ngiri 5 makofi. Margaret Gathoni 7,000 makofi. Ona no iroka. Anasa. Ansara wajiko wa Bogo. Gathedi ekiria na project chothe igoka 4,000 makofi. Aya no alongi. Mere nyagothie getha. No walongu. 7,000 makofi. Hareo Bethi okage na ara mahetwo kadi no guthomaga ha ndari marikia mundu ko no ahetwo kadi ne kamweke gaka tondu ntwathi tumite hau riu tugakinuke na mbeca ciene ini Bethi ndukage na kadi na Martini na wa Martini ini acho nikumonia ha mugukira inyo ndingimutiga ngumuonia ha mugukira Ngai ni amwire asimite ohoro cio ni mwega ni utire mbeca ingĩ rĩu ndĩretia congregation arume othe rĩu moke na congregation ni mũndũ ũkwenda gũikĩrĩria guild rĩu mwĩkĩre kĩraĩ gũka Gatia wa Kanja nĩ mwana wake nyamuongerera ngiri 2 makofi ĩni Bethi cigana 5,000 na twendagĩria ngũrwe tũgakena tũkaigua wega mũndũ ahoraga thimũ kareherwo harĩa ũrĩ Yutaga Bethi Pok City. Thank you very much. Mũndũ ũngĩ wahutio nĩ Ngai. Nyamwĩrurume. Egambe ngwing. Na mũgakika. Harĩ ũngĩ congregation mũtigi ũke rĩu. Men, arume, na atimia arĩa matarĩ kĩrĩa mũrehe mbeca. Ndabakũrũgama kando, tũrĩ ũcio tũrĩkie. No gũikia chairman wa PSMF. No kũdrop ũthiĩte. No gukenda ikegwe no tukegwete Kudrop tumahe ndeke mucia man 1 minute kanitha-ini arume wake akumira arume marenda kuhunjirio mathie mahunite kiroho mainuke na mbia nimetikira gukira Karuki thank you very much engage these people, they have money in hey mo gwikira tu Arume hiyo hai kurindawa ini ora mugekire kirai nigetha turikie horo ucio macharia we harageria ni ndagwita karibu sana ini thank you very much
no no ria ndusande makao mathakarite nginya leo na igoti na shati na no kudrop karo rocio tunine ngai itu amwe kewega muno in kari uguo riu gutiri mundu ungi wina mbeca cia guild mutigetio muhothi na taithi itio rwama waruguru mutigetio taithi na muho hari ngai wa muhutia ngai njene hutia uga da kiatima matha njuguna tutigarite o taithi na muhothi hari ungi wahutio ni mwathani ndakwenda kuinuka nacio na nigakukwa we ciao cia tubuku nĩ ikũriganeire 19,000 makobi anga nĩtũrehage mbia tũnyamũ tũtũ nĩ wega hau rĩu atimia arĩa atene-rĩ kũrĩ ũndũ marenda kuga hau wa mũraya wa rongu wa njũgĩ atio gĩtiribũ kĩu kĩa tene na Ngai nĩamwĩkĩte wega kũrĩ mũndũ ũngĩ Jesu atanachoka gũtirĩ niĩ ndiakĩona mũndũ ũngĩtigĩtie no ũndũ ũmwe ndigĩtie chairman o ũmwe tu hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũkorirwo nĩ harĩ ta ndorera hakahe mũndũ itaneta nĩgetha macaria enda macaria rehe kĩrĩa icio herai mũrehe kĩondo empty enda macaria ndorehe kĩrĩa nĩ ũndũ wa atĩ kĩrĩa kĩ haha nĩ anyita kĩrĩa gĩtirĩ nĩ hega chairman harĩ mũndũ ndatigĩrĩra toria ciarĩ niĩ ndigona mũndũ anagenere nĩ harĩ thank you very much mũhunjia oka rĩu haha no ho tũrarĩkia tu kĩondo empty mũhunjia ta ũyũ na ndĩmũhere arũgame wega gatagatĩ-inĩ Ngai nĩ mwega mwĩrĩ nĩ kwĩyethera kana tiguo mũhunjia umĩte o kũrĩa kũ Ruiru East Parish Ruiru Parish twenda kũhe mũhunjia witũ kĩheo na tondũ nake no mũrathime nĩ Ngai kuma wona haria ĩrĩa wonire-rĩ nĩ njũĩ Ngai nĩokire na njĩra ciake ĩtiguo kuma rĩrĩa nĩ haria kuma mũthenya ũcio nĩekuaga rĩu thaa ĩno twenda gũkũhe gĩkĩ heo no nĩguo ũcoke kabeti-inĩ ũke na kanyamũ ga kũmĩhingũra tũkũhe coka kabeti-inĩ sare abo na onia congregation wone hanate nĩ njega mũno nĩririkanaga nĩ wokĩte kabisa ĩni ũhoro ũcio nĩ mwega abore ngũnyitĩre very good nĩa tesarora hau kayathire nako we tigana na mbia wĩra waku nĩ gũikara thĩ na gũtũmĩrwo mbeca wĩna food soldiers akũkũruta wĩra kwĩna ngaro girudi kwĩna kĩ tutaya nini Susan na arĩa angĩ we wĩikare thĩ rora thimũ nĩekĩra 500 cia kwamba kũhingũra rĩu nĩ tũmũgũrĩre thaa ĩno wĩnyitĩre ũguo kĩheo nĩ gĩaku ambe ngũgũrĩre kai ndauto matano ndakũgũrĩra thaa ĩyo na 1000 wakena haya rĩu nĩ 15 ati dide tashaman hata gũkũgũrĩra reke Martin na mũndũ waku mũhunjia wĩgwatĩre kĩrathimo ngĩre kana ũkũrehe ngĩre ongere hana ũrathimo nginya makĩria eo ndakĩmĩrũ nĩ amongerera magana merĩ njoke tumĩbangei oi mũtuĩke mũgũrĩ tũhunjie mũhunjia witũ na nĩguo nĩgetha hote nginya kũgĩa hinya wa gũtũhunjĩria oi tafadhali ũruro cia cumbĩ nĩ atĩa haha kĩangĩre tũhe kĩndũ kĩa mũhunjia ona itiranĩrĩrwo tiga kũmaka Martin 1000 ũtiranĩrĩra
Tutienda kwanirira tondu ni turenda. Ni matano tutianirira. Tutian neguo. Tutianirira. Karu niwe kirathimo-ini kawe na kindu tutona kono igana. We mututwaraga haria. Ici twara ginya kia hinya. Sorry. Tutienda kwanirira. Ni matano. Oye, ujia witu, oye. Ndamuthaitha ni gutie mbeca ngidiretia ciamani ucio. Na muhoere ciamani ni asiripu hani ni arathua. Haria akiuma kiria. Kamwena gaka ni wakabiru tutware. Oye, ni. Au ni hega. Amucina. Mbeca mutari. Kaguthiria ati haha mwakiro u. Mundu mwe ni autere. A balance haha. Ani update. Muti balance haha wa juri. Haha balance wa maina. Mutiki kunja kuti kuzimairo. Muti simairo haha tabarari. Haha muthuri umwe rutere hau. Kiria wina kio? Wina kindu? Thank you. Thimo-ini. Ni 07. Ndwekira thimo yo hau he muthuri handa gutuma ngiri. Ndwekira get display IT. Negotwo jemaini yako ya kameme na ndienda harakare. Display that nini quickly. Ni gutuma. Haha mundu anda ku balance. Very good. Ni okay, rugamirira timi haya. Ara hizi rugamirira kirinde giaku. Ni nekega. Rugamirira kirinde. Aya nao ni rikarira inini. He mundu wahetwo tha watu niwe. Last year, Maria Dueri, we kwirwo atia. No ikirie Ni cia mani no ukadokita rudiki ona ndirada kwa ingi tiga ici. Matha haha murenda atia. Na renga ndukombe hau. Muthuri, utigete ucia vetru. Very good. Ndirokera hau. Mr. Maina, rutaga. Ni ukutita githungu. Very good. Ndurugamirira atimia yothe. Ugia mundu murume atimia cio ketuke. Very good. Ngia kuruta ngai akigura athimite. Magana merenda dinanirira. Wa ng'ombe kuna kanyamu. Mpesa, okay. Ikira nyamu yo. Very good. Ni nigetha tukihunjirio diga tule haha. Muge mundu ule gwitagia bio ria aturire. Maina. Ni ndona mani unginu kana mere. No arugamirira aya. Andu ni maiguithanagia. Ni riu marugamirira ini ya mbere, ya keri, ya gatatu. Very good. Karaini kau ni marugamiriro. Tikamake. Karaini gaka marugamirira u ha no uramurugamirira. Ni mundu murume ni adaga kionanio nake no kiria. Amadevu. Na wajohi. Ndio twari district ya monede moyo wega. Gutire mundu thia maguru inyue. Kindu. Ndatumiro biashara district. De mwana ke munini ke kora doya mama atukua. Thank you very much. One. Yedo wana mo genu kana magana mana. Orocho. Ichi ne chihorire. Mekono. Ha nto maruguru. Na ntorathie. Tamera turathie ko ngetha no merire. Turathie Rwanda. Kai waubura. Haya. Ha kiria. Na tutiacoka na thutha akarithi. Akarithi. Ni ukutete. Kajonera maitu ni tuthia kundu. Tukauta indo. Jeni Rose Weru. Nyumba twakita na Rose Weru. Na ndaya gutuika mugeni. Thuru. Kabai muhure Rose Weru makofi. Makofi. Akiuta ngiri. Ahorwo rohe. Ahorwo joni mwega. Hindi akwira kuuta ngiri. Ndi hojo rukire mwega. Na wakarithi mere. Ndi agwetikire hega. Anga nikuragia cama we. Hamutu agatia. Ni uhunjitie thiko nyingi ma. Aya, kore ngune to nyingi guoko kwa left. Rugamirira andu aya. Andu ada kire biashara district maragua. Neta Miri. Jerry, ni Jerry wa Githua. Rugamirira agatia miako na murugamirira.
You chairman ticket just one wing. Weta rotigana nacho. Ni wakati akirogamera. No ani agenuka na igana. Ni ha fagana mayeta gokeria. Young generation ya rocio ni murarera ke no la marogamerera. Ama ni ngumarogamerera. Jono omutumia aku. Mutumia akuria ni akumarogamerera. Nani nyogerere. Ndamarogamerera na igana rimwe. Ndukiongerere. Kana jetie muthuri. Au gajetie muthuri. Muthuri no akuaga mbia. 100 ile atikirehega. Niĩ mũngĩona njĩtĩtie mbeca ingĩ mwĩ maitho. Niĩ ti niĩ. Tiga no ũrĩa. Haha tinarũgamĩrĩrwo wega haha. Wewe na etagwo kĩrĩa kuma ĩno ya Singapore nguo. Kĩrĩa hau guo cirai. Hini nona nĩ ahingũra kabeti makofi 1 2 3 etagwo dry 2 3 makofi ya brown ya hini ona nĩ angĩathiĩ na merĩ. Hini etagwo Ferovet na nĩ wega. Nĩ kũninĩte? Kadoris ndũngĩci mairo ũgũcoka wa kũruta kĩndũ. Ciamani rĩu oya kameme ũnjĩte. Rĩu niĩ njoke na kũu. Ũhoro ũcio tũnine. Na icio itaro mwanya cia thaa. Hini nona Doris nĩ mũndũ nĩ. Tũyagana harĩa. Ndakĩrĩa. Magana merĩ. Tukinyie hau rĩu. No anjĩta? Hini. Rĩu ngĩagwĩtwo niĩ ndigũgĩka atĩ. Praise team no kũina gũtheri. No kũmarogamĩrĩra na marogamĩrĩrwo nĩ wĩtaga? Charity. Anita. Aya, Anita 200. Haha nĩ ũramarogamĩrĩra. Acio nĩ marongithia othe. Ngai amũrathime mũno. Na mwĩke wega. No nĩ ngũka marogamĩrĩra na igana tondũ. Ũhoro ũcio 100 makofi. Rĩu mũtigĩtio mũhothi na niĩ ciamani niĩ na ndigwĩtia mbeca ingĩ no nginya njathĩke kanitha-inĩ nĩgetha ngagĩa na muoyo wa tene na tene. God bless you so much. Let's clap for him. Wonderful work. Thank you very much, brother. Nĩ wega mũno Eleweneina. You are always a blessing. Gĩtũmaga tũtheke rĩrĩa twoya indo cia Ngai. Thank you nĩ kũruta wĩra ũcio mwega mũno. And I believe kĩoneki nĩ gĩkuoneka. Thank you. Mwathani agocwo. Thengio nĩ gũtũ support. Maya nĩ mahinda mangĩ namo tũgũtwarwo tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie na ciana ihoerwo nĩ Elder Mrs. Mũrĩithi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ciana cirehwo. Ciamba itige kuonga rĩu irehwo nĩgetha tũcihoere. Na tũkĩhoera aya tũkũhoera nginya arĩa angĩ me in our classes. Tondũ matikũhota gũka othe. Ona arĩa mataroneka. Na nĩ ũĩ arĩho ũigĩrĩre guoko hau tũkĩhoya nĩgetha akinyĩrwo nĩ mahoya. Na andũ ciana igĩũkaga rĩtwa nĩ Mĩrĩ wa Mũrĩithi. Kristo mwana wa Ngai nĩ mwathi na muhonokia ngoro yakwa. Nĩ ndĩmwendete Mwathani na no ndĩramũhoya ndeithie kũmwenda mũno makĩria na gũthiaga na njĩra iria imũkenagia. Na makĩria to remain focused. Ndikanariganĩrwo nĩ kũrĩa njĩtĩtwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũmũria kanitha tũrũgame nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie o ciana igĩũkaga. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mwaka wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire akĩhaica igũrũ. Ithe mwene hinya wothe nĩ yakoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa marĩ muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru naguo muoyo ũtagathira. Amen, amen. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũigua-tha, we ũiyũrwo nĩ hinya na ũkaiyũrwo nĩ ũhoti, nĩtũgũkũgoca na tũgagũtĩĩa na tũgagũtũgĩria
ithuĩ ta kanitha waku Mwathani. Tũkwenda gũkwĩra nĩ thengio Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ iheo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku Mwathani. Na rĩu ithuĩ Ngai Ithe witũ ta aciari ona guardians ona kanitha nĩ ũtũiguĩrĩire tha Ngai mwega na mũtugi, ũgatũhe iheo ici cia goro ciĩ haha mbere itũ cia ciana, tũgakwĩra nĩ thengio mũno makĩria. Ũkaheana aciari, tũgakwĩra nĩ thengio mũno makĩria. Ũkaheana guardians, tũgakwĩra nĩ thengio mũno makĩria Mwathani, kuma ũrikĩru wa ngoro citũ. Rĩu Ngai mwega na mũtugi nĩ tũngĩkũhoya ũrathime iheo icio heanĩte, na nĩgetha aya manyitĩtwo haha makũre makĩendagwo nĩwe Ngai, ona makĩendagwo nĩ andũ makĩũhĩgaga, ona Ngai Ithe witũ makĩnenehaga. Ngai mwega na mũtugi nĩ kũrĩ ciana ingĩ iria itanahota gũka haha mbere ya kanitha, cia irathi-inĩ citũ igĩthomithio nĩ arimũ Ngai mwega na mũtugi, ona no tũkwenda kũmapresent moko-inĩ maku macio mena hinya na mena ũhoti Mwathani. Tũgakũhoya wĩtĩkĩre kũmakinyĩria tha ciaku Mwathani, na makĩria nĩ tũngĩhoya Ngai Ithe witũ ũgitĩri waku ũgĩe igũrũ rĩao, ũmagitagĩre kuma kwĩ mĩrimũ Mwathani, ũmagitagĩre kuma kũrĩ andũ arĩa mathũkangagia ciana Mwathani. Rĩu ningĩ ũheanage kĩrĩa gĩothe ciana icio ikũbatara nĩ ũndũ wa kũrerwo Ngai mwega na mũtugi, nĩ ũndũ wa gũthomithio, nĩ ũndũ wa kũhumbwo, ona nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo maũndũ marĩa mothe mabataragio nĩmo ma mũhuro wa riũa Ngai mwega na mũigua tha. Nĩ ũndũ ũcio kĩrathime aciari ao, na ũrathime guardians, na ũrathime arimũ arĩa Ngai Ithe witũ marathomithia ciana citũ, ũmaiyũrĩrĩrie ũũgĩ wa Roho Mũtheru na nĩgetha mahote kũnacha ciana ici Ngai Ithe witũ na njĩra ĩrĩa ũngĩenda mathiĩ nayo Ngai mwega na mũigua tha. Rĩu ningĩ ciana icio nĩ tũngĩgũthaitha cioneki iria menacio, wĩtĩkĩre gũcikinyanĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Na ithuĩ ta ciĩga ciaku cia kanitha nĩ tũngĩhoya Ngai we ũtũraga muoyo na ũtũraga tene na tene, ũtũteithie kwĩhokeka mwĩto-inĩ ũrĩa ũtwĩtĩte naguo Mwathani, na nĩgetha tũtuĩke good role models harĩ ciana ici Ngai, nĩgetha ciĩrutage kuma kũrĩ ithuĩ Ngai Ithe witũ. Namo maũndũ marĩa tũrĩmarutaga na marĩa mararutwo me nyũmba-inĩ yaku Mwathani, twagũthaitha ndũkanareke Ngai Ithe witũ maume njĩra-inĩ yaku, na ndũkanatũme mariganĩrwo Ngai mwega na mũtugi. Nĩ twakũgoca na nĩ twagũtĩĩa na twauga nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai Ithe witũ, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Mathomo ma mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma gĩthomo kĩa mbere kuma Isaia 43 verse 15 to 19 kuma kũrĩ Sela Jerry, na gĩthomo gĩa kerĩ nĩ Philippians 3:1 to 14 na Marion Card. Mwathani arogocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Isaya toguo mwerwo, Isaya 43:3 kurutia mũhari wa 16 okinya kurutia mũhari wa 15 okinya 19. Namba cia magũrũ-inĩ arĩa mateithagio nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 858. Tũkwambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Tũkwambĩrĩria. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa mũtheru wanyu, na nĩ niĩ mũmbi wa Isiraeli na mũthamaki wanyu. Atĩrĩrĩ, Jehova, owe ũrĩa ũtemaga njĩra iria-inĩ, ona agatema gacĩra kũndũ kũrĩa kũrĩ maĩ mehinya, na akamagarithia ngari cia ita, ona mbarathi, ona mbũtũ cia ita hamwe na anene acio, ekuga ũũ, he magakoma othe hamwe na maticoke kwarahũka, nĩ macigimanĩtio makahora ta rũtambĩ rwa ũguta. No rĩrĩ, tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. Atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka oro rĩu. Ithe mũtirĩ kĩũmenya ũrĩa ngwĩka nĩguo ũũ, atĩ nĩ ngatema njĩra werũ-inĩ
onakuo rũng'ũrĩ-inĩ ndume kũgĩe na njũĩ. Nyamũ cia gĩthaka ta mbwe na nyaga nĩikanjĩkĩrĩra nĩ gũkorwo kũu werũ-inĩ nĩngatũma kũgĩe na maĩ, ona ndume o kũu rũng'ũrĩ-inĩ kũgĩe na njũĩ, na nĩgetha andũ akwa manyuage maĩ kuo. O andũ arĩa akwa athure, nao nĩo andũ arĩa ndĩũmbĩire, nĩgetha maheanage ũhoro wa ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkumagio. No rĩrĩ, we Jakubu, ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ, ndũigana kũngaĩra, nĩ gũtua mũtuĩte atĩ ndĩmũnogetie. We Isiraeli, we ndwandeheire mbũri ciaku cia mahaki ma njino, ona kana ũkĩnjĩkĩrĩra na ũndũ wa kũndutĩra magongona. Mwathani arogocwo. Ngai arakimi ithoma rĩake itheru nĩrĩo tũreke. Bwana asifiwe. Ithoma rĩake rĩrĩ kuma Afilipi 3. Kuma kamuhari ka mbere Afilipi 3 kamuhari ka mbere nginya 14 na namba cia karatathi nĩ 1336 na marĩtwa makwa njĩtagwo Marion Kanja na nĩ honokete. Twambĩrĩria ko nĩ muonete. Naguo ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, ariũ a ithe witũ, kenagai thĩinĩ wa Mwathani, na ũhoro wa gũcokera maũndũ mamwe rĩrĩa ngũmwandĩkĩra, ndikuona ta arĩ ũhoro wa kũnogia, no inyuĩ-rĩ nĩmwagĩrĩire nĩ ũndũ wa kũmũtirĩrĩra. Wĩmenyagĩrĩrei arĩa mahana ta magui, mwĩmenyagĩrĩre arĩa marutaga mawĩra moru, na mwĩmenyagĩrĩre andũ arĩa metemengaga mĩĩrĩ yao, nĩ ũndũ nĩ ithuĩ tũruaga nama, o ithuĩ tũinamagĩrĩra Ngai. O ithuĩ tũinamagĩrĩra Ngai na ũndũ nĩ ithuĩ na mohoro maitũ. Sorry, reke tũcokere hau. Na mwĩmenyagĩrĩre andũ arĩa metemengaga mĩĩrĩ yao, na ũndũ nĩ ithuĩ tũruaga nama, o ithuĩ tũinamagĩrĩra Ngai tukĩmũhoyaga na mohoro maitũ, na tukerahaga nĩ ũndũ wa Kristo Jesu, na tũtiĩhokaga ũhoro wa mwĩrĩ, no ingĩkĩenda-rĩ, ona niĩ ndahota kũhoka ũhoro wa mwĩrĩ, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩciragia atĩ ena ũndũ angĩhokera ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ-rĩ, niĩ nĩ ndĩmũkĩrĩtie. 5, nĩ gũkorwo nĩ ndaruithirio mũthenya wa 8 na ndĩ wa rũciaro rwa Isiraeli na wa mũhĩrĩga wa Benjamini, na ndĩ mũhibirania waciarirwo nĩ ahibirania. Ha ũhoro wa watho-rĩ,
ndĩ mũfarisai na ha ũhoro wakĩo rĩ ndatũire nyariraga kanitha na ha ũhoro wa ũthingu ũrĩa umanaga na watho rĩ ndiarĩ na ũcuke. Ĩndĩ maũndũ macio ndatuaga atĩ marĩ na ũmithio rĩ nĩmo ndĩkĩtie gũtua atĩ nĩ matũhũ tondũ wa kũgĩa na Kristo. 8 Ĩni ona maũndũ mothe rĩ ndĩmatuaga matũhũ kuona atĩ rĩu nĩmenyete Kristo Jesu mwathani wakwa na ũmenyi ũrĩa ũkĩrĩte kũna maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ tondũ wake ndoirwo nĩ indo ciothe, ndorĩirwo nĩ indo ciothe na ngacitua o ta mahuti ma gũteo nĩgetha ndĩgĩĩre na Kristo. 9 Na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wake itakĩrĩ na ũthingu wakwa mwene o wa mũthenya ũcio umanaga na watho tiga o ũrĩa umanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia Kristo, o ũthingu ũrĩa umaga kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. 10 Na ningĩ nĩgetha ndĩmũmenye we ona menye hinya ũrĩa umanaga na kũriũka gwake na tũgwatanĩre nake mĩnyamaro yake na hananio nake ũhoro-inĩ wake wa gũkua nĩguo atĩ kũngĩkĩhoteka ngakinyĩrĩra ũhoro wa kũriũka nyume kũrĩ arĩa akuũ. 12 Nĩguo ũguo ngiuga ũguo rĩ titakuga atĩ nĩndĩkĩtie gũkinya hau ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra kũna, ĩndĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere nĩguo atĩ kwahoteka ndĩnyitĩre ũndũ o ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesu. 13 Ariũ a Ithe witũ ndikwĩona ta ndĩkĩtie kũnyita, no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe atĩrĩ nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha ngatambarũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa rĩ marĩa marĩ mbere yakwa rĩ. 14 na nĩyo ya kũrĩkia ngerutanĩria gũthiĩ o na mbere nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo nakĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo thiĩ igũrũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai aromũrathima. Thengio nĩ gũtũthomera. Tũkũnyita mũhunjia wa mũthenya wa mũthĩ na rwĩmbo namba 198 iria njerũ na iria ngũrũ namba 63 tũine first and second verse na chorus. Rugamai. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesu Mũkũũri witũ. Haleluya twakũgatha, haleluya amen, haleluya twakũhoya tũrathime rĩu, tũrathime rĩu. Na wĩtĩkĩro, haleluya twakũgatha, haleluya amen, haleluya twakũhoya tũrathime.
Mwathani Ngai arogocwo. Ndoka haha tondu riu mathaa ni mathire muno nigetha nani ndigaikare. Bwana Yesu asifiwe na ndikamuboe. Na ndigeke atia? Na inyu mutikamboe. Hallelujah. Rora mundu ucio murigainie nake. Ugeithie mundu andu kanitha matigeithanagia. Undu ucio niguo ndarikirie kumenya. Kanitha mundu agoka aikara thi, ndunamenya aikara thi arakaritio niki, utiri undu umwekire, utiri mundu uhitiirie, no kanitha tutigeithanagia. Muno muno andu kanitha matiwe kugeithania. Ucoke umurie akurutire wira. Rutira mundu ucio ungi wira, kwira kana muhonoku, kuma kwirigana. Andu a PCA tu makuga kwirigana. Riria mureriganite mugithambia guku, riria mureriganite mukiruta biashara, murie kana muhonoku. Amen. Akwira atia mundu ucio? Kuri mundu ugati muhonoku nyumba eno. Utigethikiririe ni. Ande mukubatarite ngeithi. Ni mucibataire. Ona muno makiria. Kuri mundu ugati muhonoku twambe tumuhoere honoke. Kuri mundu wa ugati mukenu. Uguo tukuhunjeria andu othe akenu. Hallelujah. Gwiraga andu agithungu Daudi augire thiini wa Thaburi 122 ni ndakenire riria manjirire tuthie nyumba-ini ya Ngai. Daudi muthamaki akiuga ndakenire riria mandutire State House na ngari na motorcade, ngikena riria thigari cia njehereire, ngiingira nyumba-ini ya Ngai tondu kuu ni kuo ndakenire muno. Niki giki gikoragwo nyumba-ini ya Ngai? Tondu nyumba ya Ngai niri muthuri mwene witagwo Jehova Ngai munene wa ita. Na bara citu ciothe cithiraga riria tuoka kigongona-ini kia Ngai kuri baba witu. Hallelujah. Nundu wondu ucio moko maku na iguru wire Ngai. Mwathani njukire na mirigo miritu, Mwathani njukire ndi murwaru, Mwathani njukire itaramenya uria ngwika. Ngai ndiwe mwana gucoka cukuru nake, ndiwe nyumba iririhwo nake, ndiwe kuria muthuri wakwa thire, ndiwe kuria mutumia wakwa thire, ndiwe Ngai kuria biashara yakwa ireka, ndiwe wira wakwa uri ohana. No ni ndoka nyumba-ini yaku Ngai nigetha njemania hamwe nawe. Mundu wothe ni ahingure kanua gakere Ngai. Ndoka nyumba-ini yaku Ngai nigetha tucemanie nawe. Ndigire nyumba yakwa Mwathani, no ni ndakenire riria manjirire ni tuthie nyumba-ini ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Ndukahituke Mwathani, njigwe retha, gicerera ria angi. Ndukahituke Jesu, Mwathani toria kwandikitwo maitho maku moruraga thi yothe magicaria andu aria thingu nigetha mamahonokie. Twakuhoya ugicaria maitho maku thi no ndukariganirwo ni andu aria twi kanitha wa PCA karati na umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Twathengerera giti giaku gia tha o tukienda kuiguirwo tha niwe Ngai. Mwathani ni tubataritio ni tha ciaku. Twahoya muthenya wa umuthi gituiguire tha hamwe na ciana citu na aciari aitu. Ngai tuiguire tha thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na twetikia. Amen.
karani thĩ njĩtagwo Mary mũnene wa Wachira. Mũnene nĩ mũthuri wa mami, nake Wachira nĩ mũthuri wakwa. Nyumĩte PCA Ruiru Town Church. Tirita rĩakwa rĩa mbere gũkorwo kanitha ũyũ, atumia guild nĩtũthomete na inyuĩ, agacoka ngoka kũmũhunjĩria gũkũ. Ũguo nĩ ngũnyiha mũno harĩ ũtongoria wa kanitha ũyũ, makĩria Women's Guild, nĩ kũhe kanya ga gũka kũmũhunjĩria. Na nĩ ngũkĩte na mami witũ, nĩ anjĩtaga kĩũngano kĩao gĩa kanitha wao, na nĩ ndakĩmwĩra ũkawone ũrĩa guild tũthomaga. Mami witũ gĩko wĩ kanitha ũyũ, oya guoko gwaku tuna igũrũ, nyina wa George, ũgĩtũgeithie na amen. Na nyuma na kahoni gakwa Jimmy, oya guoko tuna igũrũ ũguo tũgeithie harĩa ũrĩ. I have my son here. Turokĩte nake. Jimmy, where are you? Ciria nĩ akĩambire gũtambũrũka. Amen. Mothe ndĩ mũhonoku. Jesu na niĩ twĩ ndũgũ, tondũ nĩ ahonokirie na akĩnjĩra kĩheo kĩa muoyo ndatwata kiugo gĩake. Nĩ ngenaga nĩ tondũ wa ũhonokio wake, tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti wa ngariũkũ na ti wa maheni. Mwathani arogocwo. He kamũhario kanini ngũthoma thĩinĩ wa Thama 23 mũhari wa 22. Jehova arauga atĩrĩrĩ, mũngĩigua mũgambo wakwa na mwĩkage ũrĩa njugaga, nĩngatuĩka thũ ya thũ cianyu na nduĩke mũmuku wa amuku wanyu. Mwathani arogocwo. Atumia mũtikenyenye na tũtikorwo nĩ hinya. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai kĩhoti, ndũkanamake nĩ marĩa wĩiguaga kana wĩragwo. Na ũndũ ũcio ndigũkaga kũhunjia, ngũkaga kũmũgeithia. O nĩ maitũ arahũrĩra thimũ aranjĩra ndĩmũrehe gũkũ ũmũthĩ, na ni ndatĩra kũrĩa ngũthiaga kũheana ũhoro. Mwathani arogocwo. Na tigwĩtĩĩa, ithuothe nyũmba yakwa tũrĩ ahunjia. Wambĩrĩria kũhunjia arĩ kana, na niĩ ndambĩrĩria kũhunjia ndĩ wa kana kamwe. Na nginya ũmũthĩ ndiĩriraga igũrũ rĩa kũhonoka kana igũrũ rĩa gũtungata Ngai, tondũ nĩnyonaga ũtugi wake. Kũrĩ mahinda itangĩrahotire kũrũgama ũguo, na kũrĩ mahinda itangĩrahotire gũthiĩ itarĩ na kamũkwanjũ, no rĩu nĩndĩrakinya ta kairĩtu tathwariga mũgoma. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Ngai ti wa ngariũkũ, twamwĩtĩkia nama mwĩtĩkie. Kiugo kĩramũcerire Joshua, gĩtakũgĩa na hinya nĩ ndĩkũtwaraga na ngakũrũmĩrĩra na nĩ ndĩkũteithagia. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũnyiha mũno, ndiĩ ndoka kanitha ũyũ, na nĩ ndoka nĩ ũndũ wa Mwathani, tondũ Ngai ũrĩa mũhoyaga nowe Ngai wakwa, na nĩ ndathimĩtwo kuma rũcinĩ. Na ndikĩrĩ mũgeni kwa Ngai, tondũ rĩtwa rĩakwa rĩ mbuku-inĩ ya muoyo. Mũtigĩtigwo na wega andũ a Karatina. Amen, amen. Na mwĩkwo wega. Kwoguo Ngai amũrathime na mwende, na nĩ ndacokia ngatho maitũ tondũ rĩrĩa ũrahũrĩire thimũ. Nĩ ngwenda kũmwĩra mũciĩ ũrĩ wendo Ngai ndagaga. Ndĩranyihire mũno, ũrĩa mũnyinyi rathime mũkũrũ, mũkũrũ rathime mũnyinyi, kĩrathimo kiumaga kũrĩa wĩ nakĩo. Mwathani agocwo. Ndinona mwana, ndĩronire ndungata ya Ngai, na Ngai amũrathime. Na nĩ ngenete na ndakena mũno nĩ ngũcokera rĩngĩ na ti gũkĩga. Nĩ ngwendaga kũmenya mwana wakwa kũrĩa okire kana athiĩte Marindi. Mwathani arogocwo. No ũmũthĩ athuri a kanitha ũyũ na atumia na ahunjia na nake na airĩtu nĩ ndamũcokeria ngatho, tondũ kuma rũcinĩ ndĩmũrathime.
ona muona itararia ne njaragia muno no njarie nginya mathaa matano na ndihome. Amen. Na munyitĩrĩirie ũyũ Mwathani agocwo ti kũmũgana no ti mũndũ wa tũhũ. Nĩ atũkiragia mũcemanio wa andũ 5,000. Haleluya. Nĩ thondekaga gĩthomo gĩa Kenya ng'ima kanitha ndongoragia o ũguo mũrona thomaga na kanitha wa APCK waidi noti Mwathani agocwo na tikuga nĩ njũru no wabici nĩ cigana nĩ njuka gũkũ mathĩra mũno na haha Gatũra na Ragati na kũrĩa kũngĩ na rĩrĩa thondekete gĩthomo gĩa Kenya na nĩ ndĩrathondeka mweri wa 8 nĩ ndĩmwĩtaga agoka gũthomithia atumia acio. Mwathani arogocwo nĩ mamwenda no rĩu rĩ tũtingĩiganĩra kiugo kĩmwe. Nyũmba ici nĩ nyũmba cia kũrĩithĩria maroho ma andũ a Ngai na ndĩmuohorete na ngoro theru. Mwathani arogocwo no mũkĩmũingatire. Amen. Ũrĩrai maitu witũ rũhĩ. Mũtumia ũcio arerete ciana 16 rĩu ndĩ wa namba ĩmwe kuma na gũkũ thutha na Jesu nĩ Mwathani. Ngwenda kwaria ndeto nini mũno tondũ wa mathaa maitũ na njĩra tũkũnyita na ihenya ũhoro wa theme ya Women's Guild. Na ndagĩka 5 ndĩmũtarĩrie guild nĩ kĩndũ twĩtaga mwĩto very personal. Gĩtambaya gĩkĩ gĩtiandĩkĩtwo Women Guild, kĩandĩkĩtwo Women's Guild. Mwĩto wa guild na mwĩhĩtwa ũrĩa tuoire ti mwĩhĩtwa wa gĩkundi atĩ tũkĩhĩtĩra andũ othe kĩmurutio. Mũndũ aturirie maru wika na kĩhĩta mbere ya Ngai wika. Ũguo rĩrĩa tũreyoha gĩtambaya gĩkĩ no rũri rwa gũtuonia tũrĩ na gĩkundi no mwĩhĩtwa waku na Ngai. It is very personal. Hallelujah. Kũrĩ ndeto nyingĩ mũno tweragwo particularly kũrĩ airĩtu aya aitũ anini maka discourage wa kũingĩra guild. Makerwo guild ĩrĩ mĩhĩtwa mĩingĩ ĩrĩ restrictions nyingĩ ihana. Ona ni nderĩtwo ndatuĩka mũguild ndigakuo nĩ nduthi. Ũndũ wa mbere. Wa kerĩ ndikanagũre mũtungo barabara. Wa gatatũ ndikanarĩe ikondobia bara. Na wa kana ndikanarĩe yembe. Rĩrĩa ndathikĩrĩirie mawatho macio ngĩmenya maya mawatho ndingĩhota. No rĩrĩa mũtumia ũmwe mũkũrũ mũniaru angorire akĩnjĩra gĩtambaya gĩkĩ gĩgũgũteithia gũtungata Ngai ũrĩ na identity ya kuonania ũrĩ mũkristo ũrĩ mũPCA no ti gĩtambaya gĩtungataga Ngai nĩ mwĩto ũrĩa wĩnaguo. Hallelujah. Ũndũ ũcio rĩrĩa ndaturirie maru na nĩguo ngwĩraga Chialedi harĩ mũtungatĩri umĩte gũkũ wĩtagwo Reverend Eutychus Kikuyu ane anjohie gĩtambaya njĩrire atĩrĩrĩ na hau nĩho nyendete mũno ndakuoha gĩtambaya gĩkĩ ũgatungate Ngai. Na gũtungata Ngai ti gũtungata Ngai nĩgetha ũganagwo atĩ rĩu rĩrĩa kũrahatwo nĩrĩo umĩraga nĩgetha kamera ciothe ikũhũre mbica. Rĩrĩa kũratwarwo irio nĩrĩo ũrenda kũhũrwo mbica ũgĩtwara mbĩrũ ng'ima ya mũtu. Keinde mwĩre harĩ mũndũ wetagwo Simon of Cyrene hĩndĩ ĩrĩa arutwo a Jesu othe marũmĩrĩire Mwathani akambwo. Mũndũ ũgwĩtwo Petro ona arĩ ihiga agĩcoka na thutha. Johana mũrata wa Jesu agĩcoka na thutha. Hĩndĩ ĩrĩa kũririo no kũmũteithia mũtharaba Simon of Cyrene mũndũ ũtoĩkaine akĩyumĩria agĩkuua mũtharaba. Ndamakire andũ magũthiĩ kũmũgana atĩa. Ũndũ ũrĩa oĩ nĩ atĩ Jesu nĩ ndagũkuĩire mũtharaba. O kaũndũ kau kanini mũno ndekire nĩ ndanyitanĩire na kuombwo kwa Jesu. Hallelujah. Tũtitungataga Ngai ta gĩkundi nĩgetha tuonwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũtaronwo kuna jambo unafanyia Mungu. Nĩ kũrĩ muoyo na ngoro ũrahutia. Nĩ kũrĩ ũndũ ũreka na gĩtambaya gĩkĩ tuohirwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũgetwo muoyo-inĩ twĩrwo tũakaũntĩre mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtirwe. Ndiũĩ nĩ aigana tũkahota ku account ũrĩa twekire na gĩtambaya. Rĩngĩ mũndũ akauga niĩ ndiũĩ kũhunjia no Simon wa Cyrene nĩ akauga niĩ ona ndiũĩkaine ndiarĩ mũrutwo no rĩrĩa mũtharaba wa Jesu wambararire njĩtĩkia irĩtwa rĩa Simon of Cyrene rĩkĩandĩkwo maandĩko-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ wetagwo Harũni na Uru rĩrĩa Joshua arahũrana mbara
kĩanda-inĩ andũ acio erĩ gũtirĩ ũndũ mũnene mekire no kũnyita Musa guoko guo. Mbara rĩrĩa yahotanirwo marĩtwa mao makĩandĩkĩka. Hallelujah. Kaũndũ kau kanini wĩkaga na gũtirĩ mũndũ wonaga, nĩ kũrĩ maitho matahingagwo metagwo ma Ngai, na maitho macio nĩ magatũrĩha. Wĩra ũyũ tũrutaga ti wa tũhũ andũ a Ngai. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ ndahũthĩraga andũ. Ngai nĩ agatũrĩha wĩra ũyũ tũrutaga. Simon yoririe Ngai Jesu, ũgatũrĩha na kĩithuĩ twatigire andũ aitũ. Agĩũka akĩmera nĩ ngamũhe igai rĩa nyuthĩ, na wona twakinya matu-inĩ nĩ ngamũhe muoyo. Maũndũ nĩ merĩ, kũrĩ na igai thĩ ĩno na nĩ kũrĩ na muoyo wa tene na tene. Wacheni tumtumikie Mungu wapendwa. Hata kama hakuna mtu aratwĩra nĩ weka wega, na gũtarĩ mũndũ ũrakũ appreciate, na gũtarĩ mũndũ ũroneka, gũtarĩ mũndũ wonekaga ũrĩa ũreka, kũrĩ maitho ma Ngai matarigagwo, na nĩ kũrĩ maitho ma Ngai monaga. Bwana Yesu asifiwe. Tucoke thimũ-inĩ itũ, kiugo kĩa Ngai gĩatwarĩria thĩinĩ wa Filipi 3, na nĩkĩo ngũ-concentrate nakĩo mũno nĩgetha tũrĩkangie na ihenya. Mũndũ ũgwĩtwo Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Afilipi, na kanitha ũyũ nĩ kanitha wa mũteithĩtie mũno rũgendo-inĩ rwake rwa ũmissionary kana rwa kũhunjia Kristo. Kanitha ũyũ akĩwandĩkĩra akĩwĩra atĩrĩrĩ, ikaragai mũkenete, kenagai thĩinĩ wa Mwathani. Marũa maya Paulo andĩkire ohetwo nĩ thirikari ya Aroma. No kĩndĩka akiuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ onakorwo nĩ kuohwo njohetwo rĩ, rejoice in the Lord. Ndiramaka marĩa ndĩragerera. Ũndũ ũrĩa ndĩramwandĩkĩra nĩ atĩ gĩkeno gĩakwa ti maũndũ marĩa ndĩnamo thaa ici, na ti maũndũ marĩa ndĩragerera. Gĩkeno gĩakwa kĩrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Hallelujah. Paulo agĩthiĩ na mbere akĩmera atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa watho rĩ, niĩ ndĩ mũfarisai. Praise the name of the Lord. Ngwenda gũgũtarĩria mũfarisai arĩ ũ. Tugaga farisai nĩ mambithirie Mwathani, asadukai matietĩkĩtie kũriũka, andĩki marũa na andĩki a marũa nĩo journalist, makĩambithia andũ acio othe makĩandithia Mwathani. No Paulo akauga atĩa, niĩ ndarĩ mũfarisayo, na nĩgetha ũtuĩke mũfarisayo ũcio nĩ mũndũ waigaga watho wa Ngai nginya karĩa kanini mũno. Paulo ndehagia Maathani 10 ma Ngai, Paulo nĩ arũmagĩrĩra. Na nĩgetha ũtuĩke mũfarisayo, mbuku 5 cia watho wa Musa mũndũ aciugaga tarĩ karwĩmbo ũrĩa wonaga ciana ikiuga memory verse, akauga memory verse. Ũguo nĩguo augaga Genesis from chapter 1 nginya mũico, agathiĩ Exodus, agathiĩ mbuku icio 5, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, mbuku 5. Mũndũ ũcio nĩ mũfarisai. Agacoka oĩ watho, ndabataraga kũguũria watho wa Musa. Ũngĩaririe kaũndũ nĩ augaga ũndũ ũcio nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thama handũ hana. Na nĩ tondũ wa watho ũcio nĩ tũgũkũoha tũrĩ afarisai. Na rĩrĩa Jesu okire, makĩanjia kũgeria Mwathani na watho, makĩũria Mwathani atĩrĩrĩ, nake rĩ, mũtumia ũmwe maraya twanyita akĩhũra ũmaraya rĩ, kũringana na watho wa Musa ugaga mũtumia ta ũyũ ahũrwo mahiga, we nawe ũkuuga atĩa? Nĩgetha mone hakwambĩra Mwathani, tondũ meciragia Jesu ndoĩ watho noka kũbunja watho. Jesu akĩmera wangĩkorwo ndũrĩ wehia, ndirĩ na thĩna na watho wa Musa, no wangĩkorwo ndũrĩ wehia oya ihiga mũringe. Gũkĩaga mũndũ ona ũmwe warĩ mũthingu. Magĩcoka, andũ aya nĩ moĩ watho gũgũkĩra. Paulo agacoka akauga atĩa, wangĩkorwo nĩ tondũ wa gũtuĩka Mũyahudi, niĩ ndĩ Mũyahudi kũna, tondũ ndaciarirwo ndĩ Mũyahudi kuma rũciaro-inĩ rwa Benjamin. Na mũndũ ũyũ akĩĩtania na Benjamin nĩwe warĩ mũhĩrĩga ũrĩa warutire mũthamaki wa mbere wa Isiraeli wetagwo Saũlũ. Agacoka akameona kũrua rĩ, nduĩte Kĩyahudi thikũ ya 8. Paulo agathiĩ na mbere akauga atĩrĩrĩ, ona gũtarĩ ũguo tũngĩgĩũka mawaganu-inĩ rĩ, Paulo niĩ gũtirĩ mũndũ warĩ mũrutani, tondũ nĩ niĩ ndanyariraga akristiano. Niĩ nĩ ndokaga ngauga andũ aya nĩ moragwo, andũ aya matiraiga watho makoragwo. O Paulo ũyũ rĩ, niwe wacemanirie na Jesu akĩmũgarũra rĩtwa akĩmũtua Paulo. Nĩ niĩ ndonire Jesu na maitho
akenjuria unyariraga niki na ngetwika umwe wa kuhunjia Jesu. Faro gathie na mbere akauga atia ati ona ni kuri hindi nie Paulo ndekorire thiini wa iguru ria gatatu na maundu maria ndeyonire na maria ndaiguire ona gutire mundu ungihota kumagweta tondu tutitikiritio thino. Paulo ari mundu wari na maundu maingi, extreme ciake cia kwihia ari mwihia, ahoro wa kuhiga ari muigi wa watho, na hahoro wa kumenya Ngai niwe utumite tutakwo muno iguru ria utugi wa Ngai. Hallelujah. No riu Paulo yo akauga atia no na njikite maundu macio mothe ri ndirauga ati ninginyanirite maundu-ini maya ma Ngai. Aca uria nie Paulo njikaga ni kuriganirwo ndiganagirwo ni maundu maria mahitukite na ngaiga maitho makwa hari maundu maria njirirwo mbere. Praise the name of the Lord. Ndiyo niki giatumire Paulo ahananie uthamaki wa Ngai kana utuga kana gwitikia kuria twitikitie Ngai na uhoro wa gutengera. Arauga atiriri turi ihenya-ini kienda kuhutia karurigi thiini wa undu uyu ri ni kuriganirwo thiini wa rugendo ruru hari rugendo thiaga hari kindu njigeirwo hari mwathani mwambiriria wa wira uyu hari na kiheo njigeirwo no nigetha nginye kiheo-ini hau gatagati-ini ga kiheo na nie hari maundu maingi muno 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 ndugarure mundu ucio ungi umwire hari maundu maingi. Ngai etagwo Ngai wa ni ngakuonia. Ngai ndathiaga thabari na mundu uwi imenyi ciothe ti cia thabari ya matu-ini. Ngai athiaga na andu metagwo Ibrahimu ukangutware kundu ngakuonia. Mwathani niwe kiambiriria Alpha and Omega na kindu giothe Ngai atambiriirie he will never become the Omega. Aca Ngai ndaingagirira kiundu-ini gatagati riria kwarema ukamwita mwathani wangikorwo tiwe wambiriirie ndarikagia. Praise the name of the Lord. No kiria giothe Ngai ambiriirie uyu Ngai ni mwihokeku gukirikia. Hallelujah. Ari muru wa maitu tuciaranirwo nake na gwitu ni gukiri tumitaro guo. Nimona kundu kwi mitaro. Riu my brother athiaga akarutia mutaro umwe nuthu ugakinya nuthu akainuka. Muthenya uyu ungi agoka mutaro uyu ungi akarutia murimo uria agakinya kuota. Muthenya uyu ungi akaji ungi mweru riu ni ambiriria wira ungi mweru. Muthenya umwe baba akimuria riu tungitua kuhanda ri tukuhanda ha tondu wira uria ambiriria ndangihota kurikia. Uyu Ngai wira uria mwega ambiriirie thiini witu gutire mundu kaurikia. Undu ucio niguo ungenagia. Hallelujah. Paulo aratwira atia ni ndirikanaga kibica kiria ndoragire mundu gwitwo Stefano nakio thiini wa ibuku ria atumo mugwanja igithie kurika na atumo 8. Riria Stefano akuire kiugo kia Ngai kiugaga Paulo niwe wekirire thairi ati Stefano ni oragwo na ndanoragwo tondu ni muici oragwo tondu ni ahunjia Jesu. Paulo akauga atia kibica kiu gitinyumaga mutwe tondu ndi mundu riria riothe ndaturia maru kuhoya njiguaga Stefano akiririra Ngai nyonaga kibica kiu ngaigua uru. Akauga atia hindi iria ndaigaga watho ni kuri indo nyingi muno ndegwateire cia thi no riria ndokire gwa Kristo indo icio ciothe ni kunjeherera cianjehereire. Akauga atia no riri nigetha hote guthie thabari hutie karorigi undu uria njikaga maundu macio mothe ndimacokagia na thutha nigetha hote guthie na mbere. Praise the name of the Lord. Njitikiai umuthi kanitha uyu ni kuri andu marigiriirio ni tondu wa maundu marahanikire ira. Tondu kabiacara gaku ni kaguire wonaga wambiririe ngi ni kugwa ndungithie na mbere tondu ni kwahanikire undu utari mwega tondu ni wariirio uru kanitha kuri andu nginya matokaga kanitha umuthi. Ona ni kuri andu matangio hagitambaya tondu ni mahingirwo ni mo guild no cio ti mo guild wa kuhingire ni mutumia ucio ithu ya guild gutire mundu hingaga ndaria ma atumia mutumia ucio mwenwe wa kuhiteirie andu acio makaremwo ni guthie na mbere na muturire andu acio magatuika cionje thabari-ini
andũ acio matũraga monaga kaĩ tuokire kwa Ngai na gũtirĩ kĩndũ tũkarĩhwo. Ũrĩa andũ matungatĩte Ngai mĩaka mĩingĩ, no maũndũ marĩa matũraga mahoyaga no mahoyaga nginya ũmũthĩ. Makeyũria atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai ũyũ ataiguaga mahoya makwa? Ũndũ ũcio ũgatũma weherere Ngai, ũkona Ngai ta atacokagia mahoya, ũkona Ngai ta atakũiguaga, ũkona Ngai ta acereirwo. Paulo maũndũ maya mothe arĩ namo, ona nĩ arĩ na mũigua wa mũthecaga mwĩrĩ, na akĩhoya Ngai mahinda matatũ. Mwathani akĩmwĩra ũtugi wakwa nĩ mũiganĩte. Paulo agĩtiga kũhoera ũndũ ũcio, agĩthiĩ na mbere. Paulo nĩ example njega ya gũtuonereria atĩ ihenya-inĩ rĩrĩ tũrĩ ti kahenya karĩa ka 100 meters, ĩno nĩ marathon tũrorete matu-inĩ. Praise the name of the Lord. Mũndũ agĩteng'era marathon, ndiĩ kamũrĩ muona rĩrĩa kũrathio marathon kwambagĩrĩria andũ 50,000. Ithuothe haha nĩ tũqualifyĩte kwambĩrĩria ihenya rĩa wĩtĩkio, na ithuothe tũrĩ ihenya-inĩ. No rekei ndĩmwĩre ti andũ othe, it is not guaranteed, it is not automatic nĩ tũkarĩkia ihenya. Praise the name of the Lord. Andũ acio mambagĩrĩria ihenya harĩ handũ makinyaga makaumĩra, magatiga Kipchoge magĩteng'era. Nĩguo Kipchoge akinya gũteng'era kahenya karĩa gũtigĩtie nĩ atigagia hinya wake wa ũrĩa rĩrĩkia ihenya. Akristiano maũndũ marĩa me thĩ ĩno nĩ twĩigĩrai Kristo thĩinĩ witũ, tũtigie ihenya, the finishing kick, nĩgetha tũgakinya matu-inĩ. Hallelujah. Ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Ngai atĩ kĩheo kĩrĩa tũigĩirwo ti kĩo ũrĩa ũgatuĩka namba ĩmwe. Kwa Ngai gũtirĩ namba ĩmwe. Kaingĩ mwĩra na muona tũkĩhunjia haha tũtigatuĩka namba ĩmwe. Aca, kwa Ngai gũtirĩ namba igĩrĩ wa kũheo bronze na gold. Mũndũ wothe ũkarĩkia ihenya nĩ akegwatĩra kĩheo kĩa Ngai. Praise the name of the Lord. Ihenya rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa Kristiano ti mũndũ ũrĩa wĩna speed mũno. Tũrateng'era mũno gũtũkĩra ũrĩa wĩkaga maũndũ na ihenya, ũcio nĩwe ũkarĩkia. It is not guaranteed. Haha ti ũhoro wa ihenya, haha nĩ mũndũ wothe ũrĩ na hinya wa gũkirĩrĩria nginya rĩrĩa Mwathani arĩcoka. Bwana Yesu asifiwe. It is not about speed, it is about endurance. Andũ arĩa mateng'eraga marathon marutagwo ũhoro wa kũũmĩrĩria. Ona rĩera rĩaritũ harĩa hũtha, mahũri maku makarutwo kwarama biũ. Naguo ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa Ũkristiano noguo Paulo aratũruta. Tigai mahenya marĩa twĩ namo. Ngai ũrenda gwĩka tha ici agagwĩka, tiga nake tũgathiĩ kũndũ kũngĩ. Kĩrĩa gĩtũmĩte andũ a kanitha othe tũrore makanitha-inĩ na maũndũ marĩa marekwo ma ũngoma, tondũ tũranditamainwo nĩ speed. Tũrenda gũteng'era tũkinye. Aca, no nginya twĩrute gweterera Ngai o nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ arĩũka. Ndĩrenda kũrĩkia ũhoro ũyũ ndĩgwĩke ha baba witũ. Ũrĩrai mũthuri ũyũ rũhĩ agĩũka. Rĩu kũrĩkia ndĩrarĩkia nĩgetha tũhoe. Nĩngĩ na mũthuri ũngĩ ũmwe haha wĩna hinya. Hena ihenya. Okay, nĩngĩgĩa na atumia mena hinya. Ndikĩgĩa na athuri arĩ haha andũ a Ngai. Gũtigie no ũngĩ acio akwaya nĩo mehĩkaga na ihenya mũno. No ũngĩ njĩtĩra athuri acio erĩ marĩ thutha waku. Aciarĩ. Ndĩrenda muone ũrĩa Paulo aratũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrĩa tũkũbundithia andũ twendaga gũtũmĩra examples, andũ matiriganagĩrwo nĩ example mũno mũno. Ũka baba witũ. Nathuri amahũrĩrwo rũhĩ. Gũka haha ti ũhoti kwarĩ ũndũ hahũthũ. Bwana asifiwe. Rĩu ndĩrenda kũmuonia Paulo aratũruta na ũrĩa Roho wa Ngai aratũruta. Na maũndũ maya twaragia nĩ maũndũ ma Ngai ũtũtungataga nĩ wa andũ a Ngai. Hallelujah. Ona rĩrĩa tũrorwo nĩ hinya tũkoragwo tũrĩ andũ. Rĩrĩa ndathire ngĩhunjia parish fulani thikũ ithatũ, Ngai akĩhonia mũthuri warĩ ICU na agĩũka kanitha. No rĩrĩa ndainũkaga ngĩũragia Ngai ũkandeha na kĩniĩ. Nĩkĩ gĩkĩ Mwathani, nĩkĩ ũgathiĩ atĩa? Kaũndũ karĩa Ngai ndakũhoire ndũrĩ weka, no ndona ũkĩhonia andũ, ndona ũkĩrathima andũ. Niĩ nani ngĩigua Mwathani anjĩra ũrĩa erire Isaia thĩinĩ wa Isaia 49 atĩ my reward is with you, your reward is with me. Kĩheo gĩaku nĩ niĩ ndĩkĩnyitĩte na guoko. Praise the name of the Lord. Reke twambĩrĩre haha. Ũyũ tũtue nĩwe, no ti Jesu. Thiĩ ũrũgame haha. Rĩu tũtue Paulo araria, I am pressing on to the mark.
nä kå riganä ngå riganä tondå harä kä ndå ndorete anga ngä athiä harä a mbere we nä getha kamera ĩkuoe ugama hau å guo rä u tå tue må thuri å yå nä ho Paulo arateng'era ihenya Paulo arauga atä a nä kå rora nä kå riganä rwo niä ndiganagä rwo nä getha nginya handå harä kå ugama haha må tiuge handå haha nginya ndä reka example nä getha må nyite na må tirauga ä haha nä getha Paulo akinye handå harä kå nake må ndå å rä a å rateng'era ihenya rä rä nä we naniä no tå må tue nä we å yå Paulo å yå kahava itå rä u tå tue å yå nä we å nä we Paulo no Paulo å yå rä arä na karåni aremirwo nä kå rä ha å ka ũkama haha nä arä karåni arikirwo ndä aremirwo nä kå rä ha karåni kau gagoka mbere ya å guo kababa witå Paulo å yå rä harä hä ndä ohetwo njera na må tugo wa Kristiano må ndå arä kuohwo njera acoka å cio nä kä maramari githä tiguo å kahaha baba witå rä u Paulo nä gå thiä arathiä å kana baba witå nake å yå rä harä ndemano harä njambanio ä rarä gå kå njambanio nduge njambanio rä u njambanio ici rä Paulo arä haha Paulo akauga atä a maå ndå maya mothe Paulo ndaramacium ndarariganä rwo nä biacara ä rä raharire aratahwo må kä onaga å nä må må ndå atahagwo andå makä onaga må rä muona må ndå ratahwo tukå må rä må yå ria nä kä tondå ndå inä wothe Ngai nä atigagia må ira ona hä ndä ya Yusufu atuä kaga othe nä mathira no nä ndatigara nä getha ndehe riboti ona andå arä a mehagio tukå Ngai nä atigagia må ira wa kuona nä getha agoka gå tå he å horo na nä kä å horo waku ndå rigaga må no tondå it is the principle of God gå tigia kä må ira nä getha å horo å cio å ka kanitha tå kawä ikarä ra thä tå kawaria tå rä a Kristiano. Praise the name of the Lord. Na nä ngå hoya Ngai kå gä a na Kristiano arä a marä a tene maiguaga å horo wa må ndå magateng'era makamwä ra mwarä wa ithe witå nä kå gå ragwä te å gama tå thiä thabarä tiga kå maka Bwana asifiwe. Rä u Paulo arauga atä a harä a nä ho arenda gå thiä no tarorai barabara yake nä kä gä kä kä haha ä må tinjä re andå a Ngai andå aya nä kä mareka må tå rä rä-inä wa Paulo ona tå tigie na må tumia å mwe rauga nä wa Paulo ndå kä haha mami witå å ka haha må tumia å mwe ona tå tigie na må tumia å mwe rauga ena twana twä rä twa Paulo haha na nä akå rå gamia å hiki wa Paulo nä twanyitana rå game haha rä u ndä renda mwethe Paulo ekå nä må ramuona Paulo akauga atä rä rä maå ndå maya mothe nä ndä ramuona Paulo ambia gå ka å ka tå Paulo hä tå kä rarä o må tigiria hä tå ke å guo nä guo maå ndå mekaga maragiria wona kwenye må tumia harä a rå gamä te nä aragiria hä tå ke biå Paulo akageria gå tarä ria andå a kanitha tiguo Paulo akageria kwä iguithania na kanitha Paulo nä ageririe må no makä ria Paulo ndå thiä na mbere na gå ka å ragä thiä harä a kä rä ho renda gå thiä ndugiginyane biå Paulo nginya wone njä ra Paulo akinya handå auga atä a maå ndå maya me meciria-inä å ngä enda gå cenjia andå ambä rä ra haha må thå ngå nä getha må må he mä gå nda ndokire na må cinga okire na kä må tinjokirie andå a Ngai okire na kä okire na gä thomo sababu wa elimu inaondoa nini Paulo maå ndå maya me meciria-inä njĩra ĩno ya Paulo maå ndå between Paulo and the mark maå ndå maya ti physical maå ndå maya nä mekä kire na ndarä å ndå angä ka wakorwo nä må tumia ciana nä cigana agwä ka atä a nä agå ciåraga wakorwo nä atahirwo nä agå cenjia å guo wakorwo nä biacara yagå ire nä agå cenjia wangä korwo nä kwä hiähirie na agä coka thamaki-inä wa Ngai atafanya nini simuniambie wapendwa ni akwĩyũraga haha niho haratũma andũ meyũrage kwa sababu kila kitu shetani amepanda mbegu katika akili Paulo akauga ate ona nĩ ndamenya ũrĩa ngwĩka ngũnyita ũndũ ũyũ meciria-inĩ na thutha ndĩũcokie Paulo ndũgĩcokie na thutha ũmwe kwa ũmwe cokie na thutha othe ũguo nĩguo Paulo aratũruta wote nitarudisha nyuma ti atĩ nĩ kũdelete delete memory rĩu Paulo arorete karũrigi nĩ kũrĩkia ararĩkia egwatĩre kĩheo gĩake hallelujah karaithe na muhurire athuri acio ruhi kiu nikio gitumaga turemwo ni kwigwatira
kiria Ngai witũ atwĩrĩire tondu twahandire mbego cia failure mbego nĩ twakinyire kũrĩa andũ makinyire nginya biacara-inĩ mwathani agatwĩra atĩ hujafika tia kwandĩka andũ atano coke gũkũ ndũrareka tũkire mwathani gwake andĩkĩte ũkandĩka andũ 20 hujafika wapendwa hĩndĩ ĩrĩa Paulo eheria maũndũ macio rĩ nĩ ahota gũkinyũkia akauga atĩa Nicola I am pressing on nĩ ndĩrathiĩ na mbere ona maũndũ macio moka thĩinĩ wakwa mangĩ ngamacokia na thutha ngeheria obstacle njĩra-inĩ ngahota kuona mwathani kĩrĩa anyitĩire na guoko hallelujah tũtikĩrũgame na magũrũ maitũ noguo nĩguo ndĩrenda twĩke mĩaraho ya ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe shaitani ekĩrĩte thĩinĩ witũ guoya wothe shaitani ahandire maũndũ marĩa matũcokagia na thutha marĩa marũgamĩte mbere itũ tunayarudisha nyuma sema tunayarudisha nyuma ndũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ ndamwĩrire gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũnabii gũkũ you prophesy to yourself hallelujah tarora neighbor wako umwĩre tunarudisha nyuma yote tunarudisha nyuma we have got to press on we have got to see the rewarder we have got to see the reward gatagati ka njĩra ĩno ni lazima turudishe mengine nyuma hatuwezi jifanya hayakufanyika yalifanyika lakini tunafanya nini tunayarudisha nyuma na tunaendelea na safari na Ngai nĩgetha eke ũndũ mwerũ no nginya twambe tũthũkangie ũndũ mũkũrũ wothe Ngai ndakaga igũrũ rĩa mĩako ĩrĩa twakĩte mĩako ya kwaga gwĩtĩkia Ngai mĩako ya kũgwa tũgĩcokaga na thutha mĩako ya gwĩciria we cannot make it in life mwaka ũcio Ngai ndangĩaka wake Ngai ambaga kweheria maũndũ mothe na mĩthingi ĩngĩ nĩgetha ambie gwĩka ũndũ mwerũ nake Isaya agatũũria atĩa kaĩ mũtaraigua what I am about to do gĩtumũre kanua gaku anjie kwĩra Ngai ũndũ ũrĩa wothe ũtũmaga njage kuona na gũthiĩ na mbere ninairudisha nyuma haha nĩwe gũtirĩ mũndũ ũngĩhota ni wewe Paulo arauga nĩ niĩ njĩkaga ũguo nĩ niĩ njokagia na thutha nĩ niĩ hotaga kũmeheria njĩra-inĩ nĩgetha hote kuona kĩrĩa mwathani anyitĩire tumũra ikanua kanyu andũ akarati na mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Ngai mũndũ wothe wĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai ĩra Ngai ninarudisha nyuma Bwana kũrĩa ndagũire narudisha nyuma biashara ciakwa iria ciagũire haya ninayasahau na yarudisha nyuma mwathani kũrĩa ndekire mahĩtia narudisha haya yote nyuma mbegu yothe thĩinĩ wakwa na tivava wahandire ninaing'oa asubuhi ya leo katika jina la Yesu hingũre kanua gaku wĩre Ngai kĩrĩa gĩtũmaga njage kuona mbere kĩrĩa gĩtũmaga njage kuachieve kĩoneki gĩakwa leo ninakirudisha nyuma tondũ Ngai nĩ atũhete hinya na wathani mwathani nĩ atũhete ũhoti wa gũtũma maũndũ macio mothe mehere nĩgetha twambie kuona kĩrĩa kĩrĩ mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ kũrĩa andũ aingĩ tũngĩrĩ kũraihu mũno lakini angalia yale mambo yametushika tugeciria andũ maugaga atĩa ndathiĩ na mbere gũgathiĩ atĩa andũ makaria atĩa forget about this no nginya tũcokie maũndũ macio na thutha nĩgetha Ngai eke ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mimi nipungue wewe uongezeke mimi nipungue wewe uongezeke Yesu uongezeke sana mimi nipungue wewe uongezeke andũ a Ngai mũndũ wothe ũcokete na thutha mũndũ wothe wekia mehia na shaitani atũraga gũkondemaga kĩrĩria mũgambo wa Ngai therefore there is no other condemnation for those who are in Christ Jesus gũtirĩ gũtuĩrwo ciira rĩngĩ kũrĩ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mwathani ĩtĩkĩria meciria maku kubaliana na akili yako nirudi nyuma lakini asubuhi ya leo na mchana wa leo muthenya wa ũmũthĩ wa Women's Guild nĩndetĩkĩra ninayarudisha nyuma mwathani ndatũraga mehia-inĩ maku mwathani nĩ aumire hau we nĩwe meciria maku shaitani amanyitire come back to the kingdom of the Father
Ngai araresto andũ arĩa othe manyitetwo nĩ past yao. I want you to understand, church. Ngai nĩ kũresto araresto andũ arĩa othe past yao yamanyitire, andũ arĩa othe failure yamanyitire, andũ arĩa maremagwo nĩ gũthiĩ na mbere nĩ kwaga hinya tondũ rĩrĩa macokia meciria mao na thutha nĩ kũrĩ maũndũ mamaremetaga. And the Lord is saying, behold, I'm doing a new thing. Hallelujah. Na twĩtĩkĩtie Ngai wĩkaga. Angĩkorwo wĩ haha na ndũrĩ mũhonoku, oya guoko gwaku na igũrũ harĩa ũrĩ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kĩheo kĩa mbere kĩrĩa Ngai aheaga mũndũ nĩ kĩheo kĩa kũhonoka, kĩheo kĩa ũhonokio, the gift of salvation. Wĩ haha na nĩ ũkwenda gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku. Angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũkwenda kũhonoka, mũndũ wothe wĩna ibataro, oya guoko gwaku na igũrũ, nĩgetha twĩtĩkie Ngai hamwe nawe. Ei moko biũ mwĩtĩkĩtie Ngai. You are lifting that heart to Jesus. Harĩa hothe Jesu athiaga ekaga wega. Nyũmba yothe yoetwo guoko, ndahoya Jesu acerere mĩtũrĩre yo, ndahoya Jesu aingĩre mĩciĩ yo nĩgetha eke wega. Jesu ndarĩ aingĩra mathiko tondũ nĩwe wanyitĩte muoyo, na kĩrĩa gĩothe gĩkuĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu Jesu aroingĩra tondũ nĩwe muoyo, aroriũkia kĩrĩa gĩothe gĩthirĩte, mwĩhoko wothe ũthirĩte. Ndaria ta ndungata ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, there is hope for a tree even if it is cut, in the name of Jesus Christ. Ndatangatha o mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa wothe woya guoko gwake na igũrũ akĩhoka Ngai, nake ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo na ũrĩa ehokakaga na kiugo gĩake, arehokeka na kiugo kĩa ũmũthĩ, that he is making a new thing out of your life, in the name of Jesus Christ. Mwathani aromũthekia, aroruhia mĩtũrĩre yanyu. Ndatangatha, let the grace of God be upon your life. Ũtugi ũrĩa ũrabatara nĩgetha ũthiĩ na mbere, amũkĩra ũtugi ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na inyuĩ arĩa othe arũaru, ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, oyai ibarĩ cianyu mwĩtware, tondũ Jesu nĩ ahonanagia. Ũndũ ũrĩa ekire ira no eke ũmũthĩ, amũkĩrai ũhonio wanyu katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus Christ. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Andũ akarati na Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Ngai arotũma ũthiũ wake ũmũng'ethere ũkenete. Mwathani arohingũra njĩra ta ũrĩa arũire na Misiri akĩmahoria ta kagwatĩra. Ngai arohoria maũndũ marĩa mamũgĩteire hinya. Mwathani arorũa na thũ cianyu. Ngai aromũgitagĩra ũtukũ na mũthenya. Ndahoya guoko kwa Ngai kũrotũũra igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marima mothe mwenjeirwo nĩ mũcukani twamathika mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangathĩra rĩera rĩa Kenya rĩrotwagĩrĩra. Mwathani arotũma tũmũkenagĩre katika jina la Yesu. Andũ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ Shaitani, ndatangatha ta ũrĩa Jesu ariũkire, Jesu arotũma gũka gwake kũgĩe na maana thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Gĩkuũ kĩa Jesu na kũriũka kĩrotũma tũgĩe na mũtũrĩre mwerũ, in the name of Jesus. Biacara cianyu irorathimwo, mawĩra manyu marorathimwo, kũrĩa mũrutaga mbeca Ngai aromũrathimĩra. Ciana cianyu nĩ ndathime kiumagĩra na igĩcoka. Ngai arotũma ciana cianyu citũmage mũtheke na mũgakena. Ndatangatha ciana citũ itikanatũme tũrĩre, ciana citũ Ngai arocirathima. Arĩa marehoka Ngai nĩ tondũ wa wĩra, Jehova nĩ atemaga njĩra. God is a way maker. God is a way maker. Angĩkorwo nĩ atemire njĩra iria-inĩ itune, kawĩra kau ũrabatara ti kanene ta iria itune. May the Lord make a way for you in the name of Jesus Christ. Mwathani arothondeka njĩra. Ngai witũ arokũgegia. Ũrotũra ugaga gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai katika jina la Yesu. Arĩa ciana cianyu citumĩte ngoro cianyu ciname atumia na athuri, thikĩrĩriai gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota gwĩka. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tweta ciana icio ciothe kuma igongona ingĩ cirotahĩka ciana citũ. Ciana citũ irocokerera Ngai. Ciana citũ nĩ ciatietia katika jina la Yesu. Twatangatha ciana citũ nĩ ndathime. Ngai ndakĩmwĩke wega na mũrathime na tũre amwendete. Thank you.
thengio wa sister nĩ twarutwo kwĩhoka Ngai na ku press on. Tutige maũndũ macio mahĩtũkire tũthi na mbere. Maya nĩ mahinda ma mũhothi. Deacons, kindly. Deacons. Yesu astahili heshima na utu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Inua mikono nina Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Kabla sija kuchagua wewe ulinichagua, kabla sija kupenda ulinipenda kwanza, ukaniketisha pamoja na wewe, mimi nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe mbinguni. Kabla sija kuchagua wewe ulinichagua, kabla sija kupenda ulinipenda kwanza, ukaniketisha pamoja na wewe, mimi nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunainama. 10% ukaimoroga mehana gicunjĩ gĩa 10 arĩa mena 10%. Onacio maruta ukai, ndio ni msimame hapa, ndio muombewe, hiyo kipawa kibarikiwe na huyu Mungu.
yakwa njĩtagwo Rea Mũgũre wa Gĩtonga. Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Tutanahoya na arĩa mena taithi makiumĩra harĩ mũndũ waheana 10,000 kũrĩ guild etagwo Mr. Peter Kenyua Mathenge. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũhoe. Twacokia ngatho na twakwambararia Jehova tondũ we wĩ Ngai witũ. Mũkĩra ngumo na ũgooci mwathani. Twagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa wambanĩrĩirie na ithuĩ o kuma rĩrĩa tũkire kĩroko. Twarĩkia service ya mbere na rĩu twarĩkia ya kerĩ mwathani. Tondũ we ũkoragwo ũrĩ kĩambĩrĩria na no wĩkĩrĩkĩrĩro mwathani. O ũrĩa tũkũhoire toka at the end of the service. Twacokia ngatho mwathani nĩ tuonete iheo ciaku, nĩ tuonete ũgĩtwĩkĩra maũndũ manene. Twagũcokeria ngatho tondũ wa guild na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa watwĩkĩra ũmũthĩ mwathani na watũteithia tũkũrutĩra indo nĩgetha irute wĩra waku. Twahoya nĩ ũndũ wa vision ya guild ya kũgũra mbathi mwathani. Tũĩ nĩ ĩgakinyanĩra tondũ tũgwĩtĩkĩtie na wĩ Ngai ũhingagia irekanĩro. Mũkĩra ngumo na ũgooci mwathani nĩ ũguo wĩkĩte Ngai. Mũndũ wothe waruta nĩ ũndũ wa indo cia guild mwathani ũromũrathima no mwĩke wega no mwararamĩrie mĩhaka. Nĩ twarehe iheo ingĩ mwathani, twarehe offerings kana mũhothi wa kawaida, twarehe thanksgiving mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire Ngai, na twarehe iheo ingĩ nginya ona first fruit na makĩria mwathani aya me mbere yaku mwathani marehe taithi yao mwathani kuma mawĩra-inĩ mao, kuma mĩgũnda-inĩ yao na kuma maũndũ marĩa mothe mekĩire Ngai. Magoka gũcokia ngatho nĩ ũndũ nĩ ũmarathimĩte Ngai. Ũrothiĩ na mbere mwathani kũmarathima, ũmahingũrĩre ndirica cia igũrũ mwathani, ũmaitĩrĩrie irathimo ciaku mwathani na ũmararĩmĩrie mĩhaka. Mawĩra marĩa marutaga mwathani ũromararamia, ũromarathima maũndũ-inĩ mothe mwathani. Ona ithuĩ mwathani ũtũrathimanĩrie hamwe nao mwathani. Thengiũ Ngai ona nĩ ũndũ wa gũtũkinyia mũico wa service ĩno Ngai o ũrĩa tũkũhoire. Tũgĩcoka kumagara tũcoke mĩciĩ-inĩ itũ, ona kuma next week tũcoke mawĩra-inĩ maitũ Ngai. Tũrahoya gũtwarana nawe na gũtwarwo nĩwe Baba. Tikwenda gwĩtongoria mwathani ona tũkĩgiginyana mwathani na tũkĩrutanĩria nĩgetha tũkahutia karigi no tũhe kĩrĩa watwĩtĩire. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Ĩtwarane na ithuĩ, may your presence mwathani ĩtwarane na ithuĩ hingo ciothe no tũteithagie mwathani gũikara harĩ we na gwĩkaga ũrĩa wendaga na gũgwathĩkĩra. Twagĩtiganĩria maũndũ-inĩ mothe ona mũhunjia wa kiugo Ngai twarana nake ona agĩcoka kwao mũciĩ ona agĩcoka na arĩa mokire nao mahenjani masses. Twagĩtiganĩria harĩ we tondũ tũgĩtĩkĩtie mwathani nĩ wĩkaga o wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo mwathani witũ. Wega mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru rogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Network. Mwathani agocwo. Twakinya mũthia wa Mwathani agocwo. Nĩ twakinya mũthia wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Mercy Wanjirũ wa Ashira na ndĩ mũhonoku. Ngũmwĩrĩthĩria kiumia kĩega kĩna kĩrathimo na tũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Mbere ya tũcoketie Food Fest nĩ tũkũhoithia nĩ ũndũ wa irio. Bwana asifiweni. Giudi nĩ ndana ndĩra tũhoere kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kei tũhoe. Ngai witũ mwega mũtugi na mũigua tha, nĩ twagũcokeria ngatho Baba nĩ ũndũ wa hau watũkinyia Ngai thĩitũ wa matu-inĩ na twaigua ũrĩa ũkwendaga gũtwĩra Ngai kiugo gĩaku. Reke mwathani ũtũteithie nĩgetha tũkĩrũmĩrĩre. Na rĩu Jehova Ngai thĩitũ wa matu-inĩ tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩhũtaga ithĩitũ wa matu-inĩ, twĩna kĩndũ tũngĩrĩa na tũngĩnyua Jehova. Nĩ twakũhoya mwathani ũtuĩke wa gũcirathima na gũcitheria Ngai thĩitũ wa matu-inĩ.
no coke baba twaguthaitha uririkane aria matari ni undu wa tha ciaku na ni thiini waku na wa Mungu Jesu Kristo mwathani tu twahoya na twacokia ngatho. Tugucokia ibuku first na rwimbo namba 201 njeru na iria nguru 161. 201 new 161. Gotire na moratata Jesu gotire ona umwe ongehonya mirimo ya ngoro gotire ona umwe Jesu Nasherekea wokovu wako, nasherekea utukufu wako, nasherekea habari zako, nasherekea utukufu wako Yesu. Yeah. Oh, nasherekea ushindi wako, nasherekea Baba neema yako, nasherekea Yesu baraka zako, nasherekea Baba matendo yako. Haleluya. Oh, nasherekea wema wako, nasherekea Yesu baraka zako,
nasherekea Yesu tukufu wako, nasherekea Yesu neema ya Yesu. Haleluya Baba, nasherekea Yesu neema yako, nasherekea Baba wokovu wako, nasherekea Yesu neema yako, nasherekea yote Yesu.